Ona ũngĩmuona rĩ, ah, ah, mwanake ũcio ekuo. Eh? Nĩ gwakĩrĩ na airĩtu aingĩ. Cari ũcio akĩnjĩra atĩrĩ mũthenya ũmwe, atĩ niĩ no nyende kũhikia mũtumia wa kerĩ. Na niĩ tondũ ndamwendete rĩ, na niĩ ndahikĩte nyendete kĩhiko. Ndahikĩte nduĩte itua rĩa kũhika. Niĩ ndĩthiaga kũgeria. Tondũ ona nĩwe ũragĩkũringĩrĩria ũhike. Ĩĩ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ĩ, ũrenda kũhikia ũ? Akĩnjĩra arenda kũhikia mũrata waku. Njũrie atĩrĩrĩ, before ũkinyĩte hau rĩ, angĩkorwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ thĩna rĩ, arahikia mũtumia wa kerĩ amũtware kũ? Ake, rĩu akĩgĩa kawĩra na atuo manager handũ. Oh, okay. Ĩĩ. Aya, angĩkorwo nĩ ekũhikania, Ĩĩ. ũkĩmũria nũ? Ĩĩ. Egũkwĩra atĩa nũ? Atĩ arenda kũhikia mũrata wakwa. Ngĩmũria ũrĩkũ? Akĩnjĩra. Rĩtwa rĩu agũgwetire nĩ warĩmenyire? Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ĩ, thiĩ ũmwĩre oke. Mwĩre nĩ ndĩramwĩta. Thiĩ ũmwĩre ũrĩa ũrenda, arabu ũmwĩre nĩ ndĩramwĩta. Mũthenya ũmwe magĩũka. Ngĩmũria, ngĩmwĩra mũthuri wakwa aranjĩrire nĩ arenda kũhikia mũtumia wa kerĩ, na aranjĩra nĩwe nĩwe arenda kũhikia. Na niĩ ndirĩ na thĩna akorwo nĩwe arenda kũhikia, we hika. Akĩnjĩra Nduta wĩna ma noguo ũrauga ngĩmwĩra ĩĩ ndĩna ma. By the way andũ manjĩtaga Kadu. Kadu? Njĩtagwo Kadu ona ti Nduta Nduta. Njĩria Kadu uko sure na vile unasema? Ndima niko sure. Kama mumeamua kuoana na mzee yangu oaneni, mimi sina shida. Siku moja utakuja kunikata na panga, ngĩmwĩra hakuna siku nitakuja kukata na panga. No nake ngĩmwĩra nimekupea ruhusa ya huyo demu. No ndikanagũkore na mũndũ ũngĩ atĩ njigue tũrĩ acio. Ndakũhe rũtha rũcio, ngĩmũhe rũtha akĩhikania. Ngai, kaũgũrũkaga we. Aca, tondũ nĩ ndendete mũno kĩhiko na ndingĩendire ũndũ ingĩka mũthuri ũcio, ndiendaga kũmũ hurt, ndiendaga kũ hurt mũthuri wakwa na tondũ nĩ ndĩmwendete rĩ, ingĩka ũndũ ũrĩkũ nĩgetha ngoro yake ĩiganĩre? Continue. Akene. Ahikie mũtumia wa kerĩ. Ahikirie mũrata wakwa. Njũrie atĩrĩ, mũikarĩte thĩ ũguo rĩ, I want to understand how set up ĩyo yarĩ. Mũthuri aikarĩte harĩa na inyuĩ haha mũrĩ, maikarĩte atĩa nĩgetha ũmwĩre nĩ wetĩkĩra? Rĩu ndĩmu rĩ, ndĩmu tũikarĩte nake tũroranĩte rĩu mũthee wakwa nda Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũrĩa nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific kũrĩa twĩ gũkũ mwena wa Ruiru thutha wa Liz Wanyoike Preparatory School thĩinĩ thutha wa NIBS. Rĩu andũ othe a kuma mwena wa Murang'a, andũ a kuma mwena wa Thĩka, andũ a kuma mwena wa Juja na kũndũ kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie, haha handũ hakuhĩ mũno opposite thutha wa Nairobi Institute nĩguo twĩna branch njerũ ya Modern Furniture Pacific. No ũke ũgũre gĩtanda gĩaku gũkũ, no ũgũre indo cia nyũmba, no ũgũre itĩ, no ũgũre metha, furniture cia wabici, no ũgũre indo ciothe wĩcire nginya dining table ciothe cia gwaku mũciĩ woka gũkũ kwa Modern Furniture Pacific indo icio ciothe ciĩ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ oro nawe nĩ wagĩa na kĩndũ gĩaku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkuhĩhĩria na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ magerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩ Family, the only family with the positive vibes. Tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire tũtekũmũ judge na tũgakorwo tũgĩtwarithia na njĩra njega. No nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ andũ metagwo Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ. Wĩ hau na wĩigua nĩ ũkwenda kũ upgrade thimũ yaku ume thĩinĩ wa thimũ ĩno ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ ĩrĩa ĩngĩ. Wathiĩ gwa Phone Place indo ciothe nĩ legit kũu, no ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre speaker cia no ũgũre woofer cia wireless, no ũgũre thimũ ciothe cia mĩhĩrĩga yothe, no ũgũre indo ciothe cia gaming, no ũgũre indo cia gwetha cia gwĩka content. We ũratwĩrorera ĩtĩkĩra kũguthũka kũrĩa gwa Phone Place Kenya nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩgĩra thimũ yaku. Marakwĩra marakwenda indo ciothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na marakwĩra marakũdeliver for free. Thĩinĩ wa season ĩno ya Easter. Ĩtĩkĩra gũ take advantage of the season na wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhũra thimũ gwa Phone Place na ũmere wamona kuma gũkũ, nĩgetha mamenye nĩ tũrakĩmarutĩra wĩra. Ũria thimũ yuma mbeca cigana, ũria tablet cia ciana, ũria thimũ legit nĩ mbeca cigana, uga ũngĩenda kũ upgrade thimũ yaku nĩ mũtaratara ũrĩkũ, ũngĩenda kulipa mdogo mdogo, wĩtĩkĩre kũria na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka sorted na kila kitu itakuwa sawa. No no wega tũthiĩ na mbere tũkũririkania atĩ wathiĩ na mbere gwĩka ũguo, thĩinĩ wa season ĩno kwĩna andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris nĩ marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ rũgendo. We ũratwĩrorera, angĩkorwo no wende gũcera mwena wa Mombatha, no wende gũthiĩ mwena wa Diani, o kũu Mombatha ĩyo, no wende gũthiĩ Masai Mara, no wende gũthiĩ Malaysia, no wende gũthiĩ Dubai. Angĩkorwo wĩ hau itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa Easter ĩno, warĩ na mũndũ wĩtagwo Marvel Hill Safaris, nĩ megũkorwo magĩgũtwara kũndũ kũu guothe, ũkorwo ũgĩcera na makorwo magĩgũikia mbere nĩgetha ũkorwo ũgĩbangĩrwo thabarĩ. Megũbangĩra thabarĩ, megũbangĩra ndege, angĩkorwo ũkwenda gũthiĩ na mũgithi, angĩkorwo ũkwenda gũthiĩ na van, magũbangĩre na njĩra njega nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ guothe ũngĩenda gũthiĩ. Nĩkĩo marakwĩra nĩ mũteithio wa gũgũteithia nĩgetha ũkorwo ũgĩcera bũrũri-inĩ either ona kana nja ya bũrũri, meho nĩgetha magũtambũrũkie ĩ kambuni ya tour ya gũgũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Karibu sana thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũigue marĩa tũkũharĩrĩirie. Thank you. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kwa Promito. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa, ngũkĩte kuona mĩgũnda yao mwena ũyũ wa Matu, mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩtagwo Miami Court 001 gũkũ mwena wa Matu. Ngũkĩte kuona mũgũnda ũyũ tondũ gwĩ customers amwe aitũ marenda tũmakĩre kuo. Na mũgũnda ũyũ ngũkĩte kuona nĩgetha tuone mwakĩre ũngĩkorwo ũhana atĩa, materials cingĩkorwo cikiuma kũ, na nginyagia tĩri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ design irĩkũ cingĩingĩrana kuo. Ndĩrenda gũkwĩra angĩkorwo ndwonete mũgũnda ũyũ wa Terrain Africa na we nĩ ũtũraga wendete kwĩrirĩria kũ own kaploti gaku handũ ũngĩcoka kwĩyakĩra kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ũyũ nĩ mũgũnda ingĩkũ recommend ĩra. Ndĩ haha nũgamĩte he mũgũnda ũyũ and it is a nice nice place. Ũngĩrũthĩrĩria area ĩno, investment iria irathiĩ na mbere, development iria irathiĩ na mbere area ĩno nĩ class one. Gũkũ no wĩcirie tiga nĩ gũkĩrwo nĩ matu, wahota gwĩciria twĩ Ngong'u kana twĩ Kitengela kana twĩ Juja tondũ wa ũrĩa kũhana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda na nĩ ũĩ nĩ marendia na mbei njega mũno, please wĩtĩkĩre gũka gũkũ gwa Terrain Africa, ũmere exactly mũgũnda ũrĩa Jimmy arathiĩte gũcera, ũcio nĩguo ũrenda. Nĩ manjĩrĩte atĩ angĩkorwo nĩ ũkũgũra cash money nĩ 350,000, angĩkorwo nĩ ũkũgũra na mĩeri ĩtatũ ũkũrĩha 380,000, angĩkorwo nĩ mĩeri ĩtandatũ ũkũrĩha 420,000, nao mĩeri ĩtandatũ ya kũrĩha. Ndũgeterere rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũbuka plot yaku o rĩu ũtanathira. Mũgũnda ũyũ ti mũnene, is a very small land kũringana na mĩgũnda ĩrĩa mendagia, ũguo nĩ ũgũtharanwo na ihenya mũno makĩria. Take advantage, ũhũre thimũ gwa Terrain Africa, namba iria ũkoragwo wĩkĩrĩirwo haha, ũmere harĩa ndĩronire Jimmy wa Promito arũgamĩte nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio nĩgetha ũmbuke oro na ihenya. Ndingĩkũhĩtithia, ndĩrakwĩrĩra handũ hangĩgũteithĩrĩria. All the best. Thank you very much. Thank you very much. Ũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtuonetie. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ũhorire ta father. You look quiet. No nĩ wega gũtuĩkaga andũ arĩa makiraga macokaga mageka kĩũndũ makamakia andũ. Nĩ mũmbĩre. Gũkira? Ngiraga ũguo. Ndũrĩ maũndũ maingĩ? Ehe. Nĩ wĩroragia tabarĩra citũ? Biũ kwanza. Nĩ ta irĩkũ igũkenagia? Karito. Karito. Ya. Na Nyamboke. Ĩĩ, Nyamboke nĩ ĩrĩga gũka haha. Dada Sara. Tata wa mũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũthire gũkena tiga nĩ maũndũ magĩthiĩ ũrĩa makĩrĩ mahana. Na thaa ici ũhana atĩa? Ndĩ mwega biũ. Ĩĩ, karibu sana gũkũ gwitũ. Gũkũ nĩ kwa Modern Furniture, gũkũ nĩkuo tũra marathamĩire gũkũ opposite gũkũ gũkũ Nibs. Magwĩtaga atĩa rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Grace Nduta Wangari. Rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ. Ĩhe. Grace kwanyu nĩ kũ? Gũkũ Nairobi. We wĩ born tau. Ndũrĩ wathiĩ gĩcagi? Twathiaga gũcera. Gũcera, yeah. Nĩ ũrĩ wacimba? Ĩno ndaiguĩte akĩũrio kĩũria nĩ Jeff Koinange ndĩũria nĩ ũrĩ warĩa matumbo? Akarigwo atĩ ndoĩ matumbo. Ma stomach? Ma mbũri kana ma ng'ombe? Bata wa matumbo, matumbo itwa matumbo? Ĩĩ. Ĩĩ ni nĩ ndĩ ndarĩa. Rora tũgeithie tũgeithie nĩgetha we introduce yourself. Ndĩrenda kũmũgeithia eroreri aitũ. Agũkũ kwa Ngũgĩ tunampenda sana na that's why tuko hapa. Nĩ ndĩmwendete mũno, by the way, ona ndĩna stress nĩ cirikagĩra na nĩ tũkire gũkũ nĩgetha twĩitũrũre kana ndĩitũrũre. Na I hope ũrĩa njũkire tiguo nguma. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, waiga nduta, tũhũthĩre nduta i. Tũhũthĩre. Nduta ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Ta tũhe karũgano kau in a brief. Okay, njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ndagũrĩti, Nairobi Ndagũrĩti. Gũthomera nĩ kũu, maũndũ mothe nĩ kũu. Ndagũrĩti? Yeah. Ĩĩ. Nĩkuo rĩu rĩ wathoma nĩ ũgũthiĩ primary school? Nĩ ngũthiĩ ngenete. Ũgũthiĩ thukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Satellite. Primary, yeah. Nĩguo mathukuru ma Nairobi ũrĩa makoragwo me very sober, wĩiguaga na gũkũ atĩ gũkũ ta mũndũ ũrarĩha atwĩra atĩ kwao gwĩtagwo ng'ondu, wona thukuru yao ĩtagwo ng'ondu. No nĩigua Satellite. Satellite, yeah. Joy Gardens, marĩtwa ta mau ũguo, Shiners. Nĩ ũgũthiĩ primary? Nĩ ngũthiĩ. Nĩ ũkũrĩkia? Nĩ ngũrĩkia. Ũkũrĩkia class 8? Nĩ ũkũgĩa marks njega? Nĩ ciarĩ njega. Thukuru ĩrĩa wetirwo nĩyo wathire? Tiyo ndathire, tondũ maũndũ matiarĩ mega ũguo. Rĩu kaba kwaria ma. So nĩ gwetherwo ndetheirwo cukuru nĩ mami. Maũndũ matiarĩ mega atĩa, nĩ kũmini atĩa? Anga ndiarĩ mũgĩ, ndiũĩ. Ndwarĩ mũgĩ? Ĩĩ, nĩ taguo. Ndiũĩ, no okay, nĩ tũtue ndiahĩtũkire ũrĩa kwagĩrĩire. Kawa na Kana marks igana rĩa, wakũhĩ- kawa na igana rĩa kĩ? Ti igwa ningĩ, ti igana. Angĩkorwo ndwakĩrĩ mũ- Karĩ karĩ kĩ ngũgĩ? Rĩu rĩ, nĩ ũgũthiĩ secondary, ũgwetherwo secondary, ũgwetherwo kũ? Na gũkũ Mũrang'a. Ĩtagwo atĩa? Kamahuha. Kamahuha Girls. That's a boarding school. Yeah. I know the place tondũ kũu nĩkuo ngĩikaraga. Rĩu rĩ, nĩ ũgũthoma Kamahuha? Nĩ ngũthoma biũ. No ndikũrĩkia. Ũkwaga kũrĩkia nĩkĩ? Ũkinya kĩrathi kĩrĩkũ? Form 2. Form 2 ĩna ngoma. Andũ aingĩ mũno makiugaga form 2. Karĩ kĩ form 2 ĩkaga? Nĩte gũgũthiĩ we case yaku. I think nĩ rĩu twainũka rĩ, rĩu nĩ tũragĩceranĩra kũu na nĩ ndathiaga church, by the way. Warĩ church girl? Ĩĩ. Ũguo ndakwĩra kĩambĩrĩria, ngorwo ndĩ mũirĩtu mwega na mũhoreri, so ndarĩ mũirĩtu wa church. O kũu church rĩ, nokuo ndacemanirie na mwanake wa church. O kanitha oro ĩyo mũrĩ? O kanitha oro ĩyo tũrĩ. Rĩu kũu nĩkuo twacemanirie nake. Wĩ form 2? Ĩĩ. No we rĩ, we ndatigire cukuru ye nĩendereire. Tiga gũteng'era. Twende pole pole. Mwatũngana, mũgũtũngana kanitha-inĩ. Ĩĩ, nĩ kanitha. Mwarĩ youth nake? Ĩĩ, ye kwanza ahũraga keyboard. Good. Ona ngwendaga gũkũria kana nĩ mũhũri wa keyboard, anake a keyboard manatuonia ũhoro. Rĩu mwanake rĩ, mũgũtũngana atĩa rĩu? Ta twĩ karũgano kau. O kũu kanitha-inĩ. Niĩ ndendete mũno kũina. Koguo nĩ twathiaga onakorwo ti Sunday, so nĩ tũgũthiĩ weekdays church. Practice. Yeah. Chari ũyũ rĩ, arĩ chari we biũ. Mũndũ nĩ chari we. Kĩrũgamo. Nĩ mũndũ ũngĩinũkia kwanyu, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũ-, ehe. Ĩĩ, arĩ sawa. No rĩu thĩna wake. Nĩ iria toro ndake nĩ handsome. Nĩ kũria. Ĩĩ, ma nĩ mwanake mwega. Afu nĩ mwanake wĩna, arĩ na mwanake wĩna hinya. Na mwanake mwega, na mwanake mwĩrutĩri. Na mwanake mũ active, na mũndũ thaa ici tugaga kujituma. Arĩ mũndũ wa kujituma, lakini si kujituma huko nje, kujituma kwa church. Ĩĩ, tũmawĩra twa church nĩ arutaga wega biũ. So kũu nĩkuo twonanĩire nake. Na tuonanĩire nake, nĩ hakinyire handũ rĩu niĩ tondũ nĩ ndaregire cukuru ĩ, mam akĩndwara kothi ya salon. We nĩ waregire thukuru? Niĩ ndaregire. Waregire nĩkĩ thukuru? Ngwĩciria nĩ tũmaũndũ we tũtarĩ twa company. Company nĩ njũru. What happened? Ta tũhe in a brief. Ndarĩ na We nĩ mabeshte. encourage mũndũ wĩ haha. Ĩĩ, ndarĩ na mabeshte, madem. Na aingĩ matiathiaga, angĩ nĩ metheirwo mawĩra ma nyũmba nĩ aciari ao. Nĩwona tene wethagĩrwo wĩra wa nyũmba ũteithie your mom. Ndwathiaga wĩra nĩgetha we wĩteithie, but ũrathiĩ nĩgetha ũteithie family yanyu. Aya, nĩ ũrona nĩ marekĩra wega, nĩ mareka atĩa, so nĩ ma- Marekĩra wega me thukuru, kana yarĩ day school? Nĩ matigĩte cukuru, so niĩ marenda ndige. Oh, okay. Ndirĩ marenda ndige, rĩu tũcerage nao. Nĩwona? Koguo rĩu company ĩyo nĩyo yatũmire ngatiga cukuru. Na niĩ ngĩambia rĩu maũndũ ta mao. Werire mama wanyu nĩ ũkwenda gũtiga thukuru? Mũndũ ambagia ũremi. Alafu kĩndũ kĩa mbere mũndũ ambagia kũrwara. Rĩera rĩa kũu ti rĩega, ũgathiĩ ũguo ũremi, ũremi, ũremi ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ, no me handũ hegũkinya ndũrĩtwaragwo cukuru. Aciari matwaraga ciana cukuru, he handũ hakinyaga, mũciari arĩgũtwaraga cukuru, ũrĩthiaga wĩ ika, unakosa kufika. Yeah. Karĩa fair. No rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũcorete na madĩ maya, but hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Hakukuanga na simu hizo time, gutiarĩ na thimũ. So mwaria na mademu macio ũrĩa mũgwĩka after hau. We witũ wathiĩ cukuru no ndũgũthiĩ cukuru, no ndũgũthiĩ cukuru. Yeah. Rĩu gwathire atĩa kesi yaku? Rĩu kesi yakwa rĩ, rĩu tũtigecemania na jamaa ũyũ tondũ ndatiga cukuru. O watiga thukuru rĩ, ũgũikara o Ndio church. mũciĩ? Ndatigia cukuru na ngĩikara o mũciĩ. Reke ngwĩre, nĩwona kaba kũiguaga mũciari wa mũndũ, tondũ korwo ndaiguire my mom, korwo ndaiguire aciari akwa, maybe harĩa ndĩ tiho ingĩrĩ. No hĩndĩ ĩyo wariga wa mwanyu arakwĩra atĩa? Njari ũyũ na tondũ nĩ mũndũ wa keyboard rĩ, bado we nĩ arathiĩ cukuru. Nĩ akĩrĩkirie cukuru na akĩehera na area ĩyo ndagurĩtie agĩthiĩ wĩra mwena ũngĩ. Rĩu na niĩ mam ndũrakĩrega cukuru rĩ, agĩkĩndwara salon. Nĩwona? Njari ũyũ kũrĩa atwarirwo twabaria ta tuoranwo. Njari ũyũ kũrĩa Cari ũyũ rĩ, kaĩ mũgĩire ndũgũ ũtaragĩtwĩra hau hau story ũtaragĩtwĩra. Tũkũgĩa. Nĩ tũkũgĩa ndũgũ. Rĩu haha rĩ, no kwendana kũrĩa church, nĩwona? No tũtinagĩra ndũgũ church. Haha uma thiĩ wĩra kũndũ kũngĩ rĩ, na niĩ rĩu mamu rĩ, nĩ ndathiaga wĩra ũndũ kũrũa taekwondo. Nĩ werutaga? Ĩĩ, nĩ nderutaga taekwondo. Na taekwondo ĩyo ndĩarĩ hakuhĩ na gwitũ. Wathiaga taũ, mũkoya ngari mũgatwarwo. Rĩu my mom rĩ, nĩ aregaga thiĩ. Koguo ndaumaga ndauma salon thaa 11, ngathiĩ nginya taũni, twĩna ndemu ũngĩ tũrĩ aya. Ta makaicera ti rĩega. Tũrĩ aya, twathiĩ nginya taũ, tũkoywo nĩ ngari ya kũu, tũgathiĩ tũkarĩkia gũ train, tũgacoka tũgacoka. Na rĩrĩa my mom aregire piũ piũ piũ, thiaga wĩra wa taekwondo rĩ. Rĩu tũrania na ndemu ũcio mũndũ kwao. So niĩ ndaumire gwitũ na ndemu ũcio akiuma kwao, na ũngĩ warĩ na nda nake akiuma kwao. Tũgĩthama tũrĩ acio. Mũikarage nyũmba ĩmwe. Tũgĩthiĩ rĩu kũu twathiaga taekwondo area ĩyo rĩ, tũgĩetha wĩra wa saruni kũu. Koguo tũrauma rĩu hau, hwaĩ-inĩ tũgathiĩ taekwondo tũgacoka. Rĩu ndĩ hau saruni-inĩ rĩ, mũthenya mathaa matakinyĩte ma gũthiĩ gũ train rĩ, jama ũrĩa no okire. Nĩ ũkũmenya nĩ ekũhĩtũka hau? Kĩarĩ saruni na kĩnyũthi. Jamaa kumbe oka kwe, oka kĩ? Oka kwenjwo. Kũu kwarĩ na cousin yake maikaraga kũu, nĩ apacĩte. So moka maombolezi auka kwe nĩ ũndũ wa mathiko, no akĩngorire hau. Rĩu hau rĩ, hau rĩu twakĩambĩrĩria hau nĩho rĩu twendanĩire na Chari ũcio. Tũkĩraya na Chari ũcio, agĩthiĩ magĩthikana na agĩcoka rĩu agĩtua nake rĩu oka gũikaraga kwao. Gwa cousin yake. Ĩni, no rĩu nĩ njaro kuma kwĩ mamu wao. Nĩgetha nguhĩre. Agũkuhĩrĩrie. Niĩ wa mbere ndingĩinũka, mami ndoĩ kũrĩa ndĩ, mĩeri ĩyo. 6. Ndoĩ kũrĩa ndĩ na gũtirĩ thimũ. Chari ũyũ nake rĩrĩa akĩnyonire rĩ, nake marĩkia mathiko inũka, akĩra mamu enda gũcoka kũ, tondũ nĩ akĩrĩkirie cukuru. Enda gũcoka kũ. Enda akĩnguhĩrĩria. Koguo niĩ no ndĩrathiĩ kũndũ ngĩcokaga. No rĩu Chari ũyũ rĩ, makazini maya make rĩ, ĩ matikĩrĩ na nyũmba. To tũragĩthiĩ kũu gũgĩtinia keki. Ĩni. Mũramĩanũra ta kũhĩte. Nĩ kũria. Ĩrĩa gongoma agacũthia. Akarigwo nĩ acio marekenia kũrĩa thĩ. Ĩĩ. No tũrarĩa keki. Ĩĩ. Ĩrĩa gongoma agacũthia. Ĩĩ, mũrĩa ngoma agacũthia. Akaroraga ĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa akona nĩ andũ marakena agathiĩ na mbere. Mũrekorwo mũkamakia nginya ngoma. Ĩĩ. Rĩu nĩ gwagĩthire ũguo ngĩkĩgĩa nda. Rĩu ndagĩa nda rĩ, hau nĩho thĩna wokĩire. Tondũ wa mbere ndingĩruta wĩra tondũ wa kũrwara. Haya, ndingĩthiĩ gũ train, ndũngĩ train wĩ mũritũ. Ndwĩcoka kwanyu. Tondũ mamu wanyu nake nĩ wathũkirie. Airĩtu aya rĩ, twĩnao nyũmba ĩmwe. Nyũmba ĩno rĩ, nĩ tũshare food, rent, kila kitu ni kushare kwa hiyo nyumba. We nĩ wakĩrwara. Ndũrĩthiĩ wĩra. Nĩ watuĩka mũrigo rĩu. Rĩu nĩ watuĩka mũrigo. Chari ũyũ ndarĩ gũtwara kwao, ndwara no mwana. Nĩ wamwĩrire nĩ waritũha? Nĩ ndamwĩrire. Aya, gũkũ nĩ gwa cousin yake nake araikara. Ndarĩ gũtwara gũkũ, ndarĩ gũtwara kwao, ndirĩthiĩ gwitũ. Airĩtu aya nao nĩ makinya handũ ĩ, mambia kũhana ta maranitenga. Tondũ ndarwara mũno mandwara thibitarĩ rĩ, tũkĩona ndĩ mũritũ. Rĩu mũrigo waritũha rĩu nĩ makweherere. Rĩu rĩ, ũmwe rĩ, yambindire anjoe, akĩnjoya akĩndwara nginya gwitũ. Rĩu ndirehota. Akĩndwara nginya gwitũ, hakuhĩ na gwitũ rĩ, akĩndiga handũ stage. Nĩwona? Akĩndiga handũ stage. No rĩu wega rĩ, nĩ ndoĩ gwa Chari ũyũ. Akĩndiga handũ stage, ngĩinũka. Ngĩthiĩ nginya, rĩu mamu anyona rĩ, akĩamba gũkena. No ngĩmwĩra ndoka ĩ, nĩ kũrwa. Rĩu niĩ ũcio gũtwarwo thibitarĩ, ngatwarwo thibitarĩ ciothe. By the way nĩ kahinga nda. Gũtwarwo thibitarĩ ciothe, nginya Kenyatta. Marathima, hĩndĩ ĩyo ngaithimia citaciaragia ma, mationaga. No ka private karĩ hau haitũ nĩko kaugire ndĩna nda. Hĩndĩ ĩyo ndarehwo nĩ a? Nĩ mũirĩtu ndaikio hau. Na nĩma mũciĩ no mũciĩ. Ĩ mũciari wa mũndũ na watinda ũkĩthiũrũrũka na kũu ũguo we no ũngĩgũcaĩrĩra njĩra ĩrĩa njega. Na ona njũrĩte mĩeri ĩyo. Ndakũingatire. Ngũgĩ witũ. Mũciari no mũciari. Na aya waritũha manogio nĩwe. Na ũmenye andũ aya nĩo mandarire tume kũ? Ĩĩ. No rĩrĩa ndaritũhire na ndambia kũrwara mona ndatuĩka mũrigo tũtue nĩ ta kũnde. Nĩ kama kunitoa, nĩ kama kunitenga. Ngĩthiĩ home. Rĩu nĩ kũrwara. Rĩu rĩrĩa mamenyire nĩ nda ndĩnayo rĩ, rĩu nĩ eke atĩa? Ithuĩ tũikare hau. Chari ũyũ rĩ, nake akĩrũrĩrĩria akĩmenya gwitũ. Ndaumĩte okĩte gwitũ, agĩũka gwitũ. Akiuga arenda kũnjoya atĩ ahikie. Nona tondũ arahikia rĩ, ndarĩ nginya nyũmba. Nanyita? Chari ũyũ e kwao. Akĩnjĩra tũthiĩ kwao ngagĩthiĩ mamu wao. Ndĩ mũritũ. Nake kwao nĩwe first born na nĩwe mwanake. Koguo nĩ itumbĩ. Rĩu mwanake rĩ, akiuga nĩ ekwenda gũkũhikia. Ehe. Na ndarĩ na ũikaro. No ena wendo wa mũtumia. Akĩndwara kwao. Nĩ mũgũtwara nake mũthiĩ nake kwao. Ĩĩ ũguo tũrĩ o erĩ tũrũgamĩte. Ndamba gũthiĩ kũgeithia mamu wao. Tondũ onake rĩu na mamu onake ithuothe twĩ born tao. We mamu wao rĩrĩa anyonire rĩ. Reke ngwĩre mamu angũthire kobi ĩmwe ngĩona tũthumuni. Atĩ mamu akũringire kobi? Mangĩona tũthumuni. Akĩnjĩra kumbe we nĩwe ũtũrĩte ũthũkĩtie mwanake wakwa. Ũguo nĩguo mũtumia ũcio anjĩrire. Mũthenya ũcio rita rĩaku rĩa mbere mathainũ akũringire rũhĩ. Rũu. Ngĩona tũthumuni na ndĩ mũritũ. Na bado ndĩ mũrwaru, na mũndũ e mũritũ, ũmenye ndĩ mũrwaru, koguo na ndirĩ na hinya. Koguo angũthire kobi, ngĩtua koguo mwanake wake no okire akĩnyitĩrĩra. Koguo rĩ, na tondũ twagũthagũthire, nĩ metigĩrĩte mũno mamu wao. Mwanake agũthagũtha, sister ake no wahingũrire mũrango. Nake mamu wao agĩũka kũrora nũ, agĩkorwo nĩ mwanake wake na niĩ. Nĩ akũĩ, nĩ wamũĩ mbere? Mamu wao mũĩ. Oh, wamuonire hĩndĩ ĩyo rita rĩa mbere? Ĩĩ, nĩguo ndamuonire. No sister ciake nĩ manjũĩ tondũ magĩthiaga church ĩmwe. Mũtumia ũcio angũthire kobi ĩyo. Rĩu ngĩtua kũgwa tondũ ndirĩ na hinya rĩ, mwanake wake akĩnyitĩrĩra. Koguo ona ndarekire tũingĩre gwake. Ĩkĩbidi tũco. Mwanake akĩnyumagaria niĩ ngĩthiĩ nginya gwitũ, ngĩcoka gwitũ. Rĩu mwanake akwĩrire atĩa wahũrwo rũhĩ? Rĩu to gũgĩtha ithatũ ma. Tondũ ndarĩ na wĩki, ndarĩ wĩra, ndarĩ nyũmba. No nĩ ekũndwaraga nyambe ngeithie mamu wao. Okay, nĩ ta ka introduction kanini tu. Ona ndinarekwo nyingĩre. Ngĩco? Ũkĩrĩraga. Ima ũĩ na ruo rwa ngoro ma. Ima na kwĩnyarara. No nĩ ndathiaga ngiugaga, I wish ingĩaiguire mami witũ. Kaba ingĩamũiguire. Tondũ ndingĩathomire ndĩkie, no na ndingĩrĩ hau ndarĩ. Tondũ rĩu wa mbere ndagĩa nda, ndinathoma, nginya wĩra wa saruni, nginya ona gwĩ no ndĩngĩtigire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩrahota. Rĩu gĩgĩcoka mũciĩ. No Chario nĩ athire agĩikara wega, tondũ arutaga wĩra wa thitima. Agĩkĩoya nyũmba, na angĩgĩa mwana. Rĩu nĩ egũcoka agwĩte? Wega. Nĩ ekũngĩra, na ngĩhika ngenete. Wega na tũgĩikara wega. Ona wahũrwo rĩ nĩ egũkena? Ũima. Ĩni. No wĩre reke ngwĩre, mũndũ ũcio nĩ ndamwendete biũ Chario ũcio. Ndamwendete biũ. Koguo nĩ ndahikire. Na ndahikire, na ngĩgĩa mwana ũcio, na ngĩikara nyina atoĩ kana mwanake ũyũ nĩ ahikirie, kana ndagĩire nginya mwana. Nĩ etigĩrĩte mamu wao. Mamu wao ndendaga ndendaga mwanake ũcio. Ahikie Ndiũĩ ũrĩa endaga. Ahikie garagaria. That is the word. I think so. Koguo ndahikire na ngĩgĩa mwana na mamu wao ndamenyaga. Na twĩri ĩmwe. Ndamenyaga. Ndakũra atĩrĩrĩ, ũcio mwana twamũhithaga ta bangi. Kwata rĩu twĩka mistake ĩ, tũgĩciara ithe. Mamu wao ndendaga ũ? Ndendaga ithe. Karĩ kaĩ matiganĩte na ithe? Ĩni. Rĩu ndendaga kĩ? Ndendaga ithe. Twĩambirie twĩke atĩa? Twĩhithe. Ũmenye nginya gũthiĩ kũgĩa mwana. Chario ndarĩ na mbia. Koguo niĩ nginya maternity ndarĩhirwo nĩ mami witũ. Kũhiũhĩrio no mami. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ hakiri itakĩrĩ kana nĩ kĩ? Ona twaikara wega ũguo. Twathiĩ ũguo rĩ, nĩũĩ keki nĩ ĩrĩ cama? Na nĩkĩo ĩkenagĩrĩrwo nĩ ciana? Keki nĩ mũkũmĩribũra ningĩ rĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩeri igana? Ndagĩa mwana. Ona ndianinire mwaka ngĩgĩa rĩngĩ. Mwana wa gaka? O mwanake ũyũ? Ĩni o mwanake Although ũyũ. hĩndĩ ndũkĩrĩ mũhiku. Rĩu ndĩ mũhiku na gũtuĩka ndĩ mũhiku na ti ndĩ nĩ habu ndubia. Tondũ kũrĩa ndirĩ ndetĩkĩrĩka. Mũtu ũcio ndarĩ ndarĩ ũguo ti ta Ĩyo ĩtagwo kũhika. habu ndubia. Ĩtagwo habu ndubia. Ndũrĩ gũkũ, ndũrĩ mwena ũyũ. Yeah. No at least mwanake nĩ agwĩtĩkĩrĩte. Mwanake biũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ona kaba ũmenwo nĩ mathaini rũ Gũkĩra wendwo nĩ mũthuri mũthuri. waku. Mũthuri waku angĩkũmena na mathaini rũ akwende. Hakuna hau hatirĩ ũndũ. No mũthuri waku angĩkwenda akue nawe ni hivyo. No ũyũ nĩ akwendire. Wega. Na tũtirĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Iyo twaheo nĩ mami. Mũkĩrũgama na rĩu rĩu rĩngĩ nĩ warĩa keki o rĩngĩ. Nĩ kũria. Yeah. Rĩu ndakĩrĩa keki rĩ, mwanake ũyũ rĩu maũndũ nĩ magĩra. Niĩ ndakĩrĩa keki rĩ. Ĩni, ndakĩrĩire ngenete kaĩ ngũgĩkũhenia. Ndĩ gũkena. Ngĩkĩmĩrĩa ngenete. Tũkĩrĩa tũkenete. Mwanake ũyũ akĩagĩra. Akĩagĩra biũ tondũ nĩ andũ arĩa me mwĩrĩ. Chari akĩagĩra na akĩona wĩra mwega. No menye mũtiekire ũhiki kanitha-inĩ na mũrĩ ahonoku. Tũrĩ ahonoku. Chari ũcio rĩ, okay, tondũ ona ndingĩenda kũgweta nginya nũ tondũ Ĩ, tia kũmũgweta. Tondũ ti wega, tondũ nĩ ndamwendete. Na ndacokire kũmenya ũndũ ekaga na ndiamenyaga tondũ korwo nĩ ndamenyaga ndingĩetĩkĩrĩte. Good. Rĩu nĩ ũgũtwĩra, rĩu nĩ mũgũcoka mũgĩe kana, rĩu nĩ ũkũmwĩra wĩna ga kerĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ma niĩ anga ndikũgĩa mwana ũngĩ. Tũkĩrĩkanĩra nake tũrute ihu rĩrĩkũ na ndĩ gwake. Mũthenya ũmwe tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ gakiriniki karĩ hau. Ngarute rĩu rĩrĩ rĩa mwana ũyũ wa kerĩ. Itanakinya rĩ, tũgĩcemania na mũtumia akĩnjĩra, Nduta, ũhoro mwega biũ. Wathiĩ kũ? Ngĩmwĩra kũingĩra kiriniki keha. Akĩnjĩra reke ngwĩre Nduta. Akorwo nĩ kũu ũtaiguaga wega mwĩrĩ, ndũkaingĩre kiriniki ĩrĩkũ? Iyo hakuĩrĩire mũtumia akĩruta ihu. Hau. Ĩyo ti thibitarĩ. Ĩyo ti thibitarĩ, ndũtigane nayo. Mwĩna mũthuri? Twĩna mũthuri. Nĩ mwaigua ũguo? Ũguo nĩguo mũtumia ũcio atwĩrire. Tigana na thibitarĩ ĩrĩkũ? Tigana na thibitarĩ ĩno. He mũitũ wakuire hau akĩruta ihu. We waigua ũguo ũkĩmaka? Niĩ ndaigua ũguo rĩ, tũgĩcoka tũkĩhũndũka. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio. Rĩu tũkiuga rĩu reke mwana mwana aciarwo. Before mwana aciarĩtwo, Chari tondũ nĩ agĩra mũno rĩ, harĩa araruta wĩra rĩ, airĩtu no mahana ũũ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nake hararuta tondũ nĩ waiga nĩ mwanake handsome. Ona ũngĩmuona rĩ, mwanake ũcio ekuo. Nĩ gwakĩrĩ na airĩtu aingĩ. Chari ũcio akĩnjĩra atĩrĩ mũthenya ũmwe, atĩ niĩ no nyende kũhikia mũtumia wa kerĩ. Na niĩ tondũ ndamwendete rĩ, na niĩ ndahikĩte nyendete kĩhiko. Ndahikĩte nduĩte itua rĩa kũhika. Niĩ ndĩthiaga kũgeria. Tondũ nĩwe ũragĩkũringĩrĩria ũhike. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ĩ. Ũrenda kũhikia ũ? Akĩnjĩra arenda kũhikia mũrata waku. Njũrie atĩrĩrĩ, before ũkinyĩte hau rĩ, angĩkorwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ thĩna rĩ, arahikia mũtumia wake rĩa mũtware kũ? Rĩu akĩgĩa kawĩra na atuo manager handũ. Oh, okay. Aya, angĩkorwo nĩ ekũhikania, ũkĩmũria nũ? Egũkwĩra atĩa nũ? Arenda kũhikia mũrata wakwa. Ngĩmũria ũrĩkũ? Akĩnjĩra. Rĩtwa rĩu agũgwetire nĩ warĩmenyire? Nĩ mũrata wakwa. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiakuĩ kũgĩa mwana. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ĩ, thiĩ mwĩre oke. Mwĩre nĩndĩramwĩta. Thiĩ mwĩre ũrĩa ũrenda, ũgabu mwĩre nĩndĩramwĩta. Mũthenya ũmwe magĩũka. Ngĩmũria, ngĩmwĩra mũthuri wakwa aranjĩrire nĩarenda kũhikia mũtumia wa kerĩ, na aranjĩra nĩwe arenda kũhikia. Na niĩ ndirĩ na thĩna akorwo nĩwe arenda kũhikia, we hika. Akĩnjĩra Nduta wĩna ma noguo ũrauga, ngĩmwĩra ĩ ndĩna ma. By the way andũ manjĩtaga Kadu. Kadu? Njĩtagwo Kadu ona ti Nduta, Nduta. Njiria, Kadu uko sure na vile unasema? Ndima niko sure. Kama mumeamua kuoana na mzee yangu, oaneni, mimi sina shida. Siku moja utakuja kunikata na panga, ngimwa hakuna siku nitakuja kukata na panga. Naona ake ngimwira, nimekupia ruhusa hiyo demu. No, ndikana gukore na mundu ungi ati njigue tori acio. Ndakuhe rutha rũcio, ngĩmũhe rũtha akĩhikania. Ngai, kaũgũrũkaga we. Aca, tondũ nĩndendete mũno kĩhiko. Na ndingĩendire ũndũ ingĩka mũthuri ũcio, ndiendaga kũmũhurt. Ndiendaga kũhurt mũthuri wakwa, na tondũ nĩndĩmwendete rĩ, ingĩka ũndũ ũrĩkũ nĩgetha ngoro yake ĩiganĩre? Continue. Akene. Ahikie mũtumia wa kerĩ. Ahikirie mũrata wakwa. Njũrie atĩrĩ, mũikarĩte thĩ ũguo rĩ, I want to understand how set up ĩyo yarĩ. Mũthuri aikarĩte harĩa, na inyuĩ haha Maikarĩte atĩa nĩgetha ũmwĩre nĩ wetĩkĩra? Rĩu ndĩmu rĩ, ndĩmu tũikarĩte nake tũranĩte. Rĩu mũthee wakwa ndakĩrĩ harĩa. Rĩu ndĩmu kwanza okire na guoya. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, ebu uingie na ukae. Agĩikara. Nĩ mũrata waku? Nĩ mũrata wakwa. Mwanaceranĩra? Ĩhĩ, biũ twanaceranĩra, tondũ nginya nĩambĩte kũndehera kĩraĩ kĩarĩ kĩa mwana wake kĩa gũthambĩria kana, nĩ tondũ ndĩ mũritũ rĩ, nĩgetha ngahũthĩra kĩraĩ kĩrĩkũ before mũthuri ũcio anjĩrĩte ũguo. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndakũhe rũtha, mahika ma hika gwakwa. Hika tu. Hika ma. Wĩringĩrĩrie tu ũhike. Ma wĩyũrage. Nĩ ekũhika? Ĩ, nĩ akenete. Egũtwarwo kũ? Makomborire nyũmba, na before makomborete nyũmba rĩ, kũgĩtwo ngwĩre rĩ, kamaka wendo nĩ mũru, wendo we, wendo nĩ mũru atĩ tondũ before oyete nyũmba, ndĩmu ũyũ arĩ na nyũmba maikaraga na ndĩmu marĩ aya. Koguo mũthee wakwa ndangĩthiĩ kwa mũirĩtu ũrĩkũ na rumu, ndiũĩ nĩkĩ matagĩthiaga, niĩ ndiũĩ kana nĩ mbia matarĩ kana matiendaga. Koguo rĩ, nyũmba yakwa yarĩ ya rumu ĩmwe, so nĩ mokaga gwakwa. Mũthuri wakwa akanjĩra, "Kadu, ah, si mimi nataka kufanya hiyo mambo. Kama ina shida mzee yangu, wacha nitoke nje." Ngauma ũrĩrĩ wakwa, yeah, magatinia keki wega biũ. Atĩrĩrĩ, Eh. let us understand. Aya nĩ maingĩra thĩinĩ wa relationship na mũthuri waku na nĩ maiga nĩ mekũhikania, no before ma move in rĩ, we wĩ pregnant, we almost kuo hĩndĩ ĩyo ndũrenda keki. Nĩguo mũndũ endaga mũno. Nĩ akũheaga keki? Wega, ndiendaga ũndũ ingĩrakaria mũthuri wakwa. Nĩguo mũndũ ũkorwo na bata na kĩhiko, ndiendaga ũndũ ũkũmũhati wambe ũkurĩre hau. Ndirenda ũndũ ũkũhati mũthuri wakwa. Ndĩrenda Na ndũngĩenda ndĩrenda mũthuri waku akene. arakare, ũngĩenda Ĩni, akene. Ndĩrenda aikare mũkenu. Rĩu rĩ, no rĩu rĩ, matarĩ mara move in rĩ, nĩ megũkĩnyota. Ĩni. Akĩiga nĩ mare megũka gwaku. Ĩni, gwakwa matiũke gwakwa. Na mũrata waku? Ĩni, niĩ itakĩrĩ na thĩna. Akĩ ndamũheire rũtha, nĩ ndamũheire rũtha, na korwo ndiamũheire rũtha rĩ, mũndũ ũcio tondũ arĩ na kĩbandĩ na nĩ gĩa Kenya rĩ, nĩ angĩekire ũrĩa arenda, ona angĩoire nyũmba ĩngĩ na mũige handũ hangĩ nĩguo itekũmenya. Ti kaba ndĩmũhe rũtha? Koguo ũndũ ũcio warĩ open, na nĩ twathiaga nginya kwa mũtumia, nĩ twathire kwa aciari, niĩ na mũthuri wakwa na mũhiki, na tũgĩkora aciari na andũ ao. Twakinya nyũmba, introduction mwitu ũcio nĩwe wekire, akiuga, "Huyu ni boyfriend yangu na huyu ni bibi yake." Baba wakĩrũgama akĩũria ati, "Hebu rudia tena." Huyu ni boyfriend yangu na huyu ni bibi yake. Magĩtwĩra, "Ni ukweli?" Ma ni ukweli, huyu ni mzee yangu na huyu ni girlfriend yake. Magĩtwĩra mũthuri ũcio njĩna arĩ mũkũrũ, mĩaka ĩrĩa othe atũraga ndarĩ aigua ũndũ ta ũrĩa aiguire mũthenya ũcio. We nawe wakĩrĩ mũgũrũki oro nawe akĩrĩ? Aca, ti kũgũrũka. Nĩ wendo. Nĩ kwenda mũndũ. Rĩu njũrie atĩrĩ, watwarĩte mũthuri waku mũgethe mũhiki ũngĩ kwao mũciĩ mũgeke introduction? Ĩni. Aha. Ĩni, tũthithie. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mwaragia kũu gwathire atĩa? Thutha wa introduction gwathire atĩa? Andũ acio nĩ mamakire mũno, na mamakire nginya twaringire thikũ ici. Kũu? Nĩ kũria tũceragio andũ acio nĩ monire andũ anga matarĩ mona na matarĩ maigua, so nginya nĩ meraga andũ arĩa angĩ kũu ati, "Imagine, msichana wetu ameolewa, boyfriend yake amekuja na bibi yake." Ũndũ ũcio nĩ ũraigua ũndũ ta ũcio nawe? We akĩrĩ wa mbere kĩguo ndĩrakwĩra, we ndũrĩ na thĩna we. Ma woi, ndĩ sawa ma. Njũrie atĩrĩrĩ, Kadu, Ĩ. We aciari nĩ makũririe kana nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio? Nĩ woririo? Nĩ manjũririe. Ũkiuga atĩa? Ngĩmwĩra mimi ndo niwapea ruhusa. Ehe. Kama nĩ ndamũheire rũtha. Mamu wanyu nĩ wamwĩrire? Mami ndiambire kũmwĩra, no twambire gũthiĩ na nakũ na nakũ. Hĩndĩ ĩyo mamu wa mũthuri nĩ agwĩtĩkĩrĩte we hĩndĩ ĩyo? Bado mamu wa mũthuri rĩ, rĩu amenya nĩ ndahikire, rĩu ndagĩa mwana wa kerĩ. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũgĩgĩthiĩ mwathiĩ mwarĩ gwĩka atĩa kwa mũirĩtu ũyũ ũrahikio wa kerĩ? Gũcera kwao. Kuga nĩ mũrenda mũirĩtu ũcio mwĩna mũthuri waku? Nĩ kũria, ĩni, no nginya ndĩmũtware matikarege. Ĩ. Ĩni. Ũkĩmũtũ Ĩ, mangĩrega. Ehe. Ũgĩthiĩ. Ĩni, kũgĩra mũiru. Stories nĩ cia njamba kana nĩ ũhoro wa ma? I wish korwo no woke. Korwo tu noke muthuri ucio. Onake mwenyewe amakire uguo uramaka. Ndetĩkirie ati Kadu umesema aje, mimi nimesema we oa. Bora umulete niongee na mimi nimpe ruhusa mimi ya kuolewa kwangu. Kuu nĩ ndamwĩrire rũtha ahike gwa ahike gwakwa. Rĩu rĩ mũgĩgĩthiĩ mwathiĩ rĩ mũgĩika thikũ 3 mũreka atĩa kũu? Ĩgũcario na kũu ona matiendire tũinũke tondũ nĩ monaga hihi nĩ mendaga gũthima hakiri ciakwa mone kana nĩ kũgũrũka kana ndĩ sawa. No we ũgĩthima we warĩ sawa? Niĩ ndarĩ sawa Ngugi. Nĩ wanyuĩte ndawa cia kũrebia? Bangi nĩ ũrĩ wanyua? Warĩ sober? Biũ. Okay. Nĩ kwenda kĩhiko. Nĩ kwenda kĩhiko ĩĩ. Rĩu rĩ mũgĩcoka mũgĩthiĩ mũikara thikũ 3 mũrakoma kũ hĩndĩ ĩyo? Kwa sister yake. Inyuothe? Ĩni. Gĩtanda kĩmwe? Ithuĩ tũkomaga tũrĩ atatũ. Gĩtanda tũkomaga tũrĩ acio. Niĩ na mũthuri wakwa na boy, na girlfriend yake. Twĩ hamwe. Ĩ rĩrĩa mwatuĩka kuonana kĩmwĩrĩ mũkuonana mũrĩ atatũ? Threesome. Ngũgĩ. Tũhe ũhoro tondũ nĩ ũgĩũkire rĩ. Kũhika gwĩ cama. Marvel Hill Safaris. Njũrie atĩrĩrĩ, give us this story. Haya nĩ mwathiĩ kũu. Rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere? Gũthiĩ kwa mũrĩ na mũrĩ atatũ. Kwa ndĩ mũcio. Ĩĩ. Mwĩna mũthuri. Hĩndĩ mwathire kũu. Kwao nĩkuo twakomire rĩa mbere tũrĩ atatũ. Niĩ gwakwa moka rĩ, niĩ makomaga rĩu niĩ ndikĩrĩ hau matigũkoma meke megwĩka hau makenete. Kawe ũtendaga onawe kũigua wega? Rĩu rĩ ndirathũra kũigua wega no rĩu rĩ ũyũ tondũ nĩwe ũkire anga nĩwe wĩna haraka rĩ. Ĩ? Nĩ ekũrĩkĩrio? We ndarĩkĩrio athiĩ. Mũthuri mũthuri nĩ wakwa? Ĩni. Na ararĩkĩrio we ũkĩonaga? Ĩni hatakĩrĩ na thĩna. Nĩ weroragĩra? Ĩni. Nĩ ũgũkena? Nĩ kũria. We Kadu nĩ ũgũrũkaga. We ndũngĩkena we? Ai ũrakenio nĩ kĩ? We no ũrakare? Nĩ ngũkena kĩ ndĩmaheire rũtha. Ai we nĩ kĩ na heo. Amende na kahĩ kanini nĩ gũkahithia kwene. Ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ gũkũ tũgĩka mũndũ interview twethaga andũ a gwĩka andũ mental check up. Ta niĩ. Ta niĩ Ngũgĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu mbere twambĩrĩrie harĩa mbere atĩ mbere matua kuonana kĩmwĩrĩ mokaga gwaku nyũmba. Matakĩrĩ na nyũmba. Makahiũkanĩria hau gĩtĩ-inĩ. Nĩ kũria. Ona mũthenya rĩ ngwĩciria nĩkĩ marĩaga na kũu rĩ nĩ ũkũrĩa marehanĩte ihenya. Niĩ ndikĩrĩ hau horeire. Kama mwĩyũragĩrei hau. Arabu nawe hwaĩ-inĩ ũgakĩrarĩrwo. Ĩni ndagũgĩthiĩ wĩra oke. Na niĩ taguo hatakĩrĩ na kĩrĩa. Mũthuri akĩrĩ witũ. Thĩna wĩ hana mũthuri nĩ witũ. Hena thĩna kweli? Mũthuri nĩ witũ, nĩ ndaheanire rũtha. Rĩu rĩ nĩ mahikania. Rĩu nĩ mwathiĩ kwa mũirĩtu kuga. Hĩndĩ nĩguo rita rĩa mbere gũkoma gĩtanda-inĩ. Ĩĩ kũu. Na ũrĩa mũritũ. Ndĩ mũritũ. Mwaiganire gĩtanda kĩigana mũrĩ andũ atatũ kĩu gĩtiakĩrĩ gĩtanda kĩnene? Ai andũ mendaine rĩ ona mangĩkoma ũrĩrĩ ũigana rũrĩmĩ megũkĩiganĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu mũrata waku nĩ mwambie nginya kwaria. Ĩni tondũ ndũĩ bado arĩ o best yakwa. Ĩĩ. Na tondũ ngoro yakwa ndiamũmenete rĩ, korwo nĩ mũndũ ndamenete ndingĩetĩkĩrĩte, so nĩ mũndũ nĩ arĩ na nĩ ndamwendete. Koguo ndũngĩendire onake akĩũre kaba agĩũke. Ĩni, na handũ ha mũthuri ũyũ ũthiĩ akorũre rĩ, handũ ũrũre na kũu rĩ, ti kaba ũmũrehe haha, na ũrehe ũrĩa ũmũrehe haha maikare ũtuĩke atũrĩ acio. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mwakoma gĩtanda mũrĩ atatũ rĩ, nĩ mũgwĩka ũndũ? Ĩ, o nĩ megwĩka. Weka ũtendaga? Thaa ingĩ ndiendaga. Nĩ wende mũritũ we? No nĩ mwa practice-aga threesome. Hau nĩho ũrakinyĩra mũno. Ndĩrenda kũmenya, you know, to curiosity. Ĩni na nĩ wega. Nĩ mwathondeka threesome? Mũrĩ atatũ? Rĩu tũkĩendaine. Gĩtanda kĩmwe? Ĩni, akĩrĩ mũthuri, horera. Ũcio nĩ mũthuri wakwa, no nĩ mũtumia wake. Nĩguo? Thĩna wĩ ha? Kaduma nĩ ũgũrũka. Kũgĩra rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ. I know even my followers, you know, asking, you know, how on earth can that happen? Good. Rĩu andũ othe nĩguo moragia. Rĩu tondũ nĩ ngwendete Ngũgĩ rĩ, we rĩu tũtue rĩu example. Mũtumia ũngĩ ndũmwendete? Mũno. Nĩ ũmwendete? Mũno. Nake nĩ akwendete. Ĩĩ. Na tondũ ndangĩenda gũkũhĩtĩria rĩ, kana we ndũngĩenda kũmũhĩtĩria. Ndĩmwe ndĩrenda kũhikia Kadu. Ĩĩ. Kana icio no manjũrage. Rĩu njũria No I think nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ti ta thaa ici ndigwĩciria nĩ nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? 2000. Ah, ti tene mũno. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũima kwa mũirĩtu. Mwacoka na gũkũ Nairobi rĩ, mũgũthiĩ o nyũmba o ĩmwe? Nĩ megũikaranga rĩu magĩkombora nyũmba yao. Ndĩ mũrũ agĩkombora rĩu nyũmba yake. Rĩu Charlie athiaga kwĩyũragĩra kũu, rĩu arĩkia ndũrĩa gũgĩũka gwakwa. Kwĩyũragĩra kũu na kĩ? Na keki icio ciao. Rĩu nĩ wakinyĩra handũ nginya ũkĩgĩa mwana. Rĩu nĩ ndagĩa mwana. Nũ ũkũhiũhĩria? Ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra. Charlie ũcio nĩ akinyĩte handũ we akagĩra. Akagĩra nĩkĩo endagwo nĩ andũ. O ũrĩa mũini mũno mũini rwĩmbo ainire akiuga, mũtĩ ũtarĩ matura ũrikairwo nĩkĩ? Mahiga nĩ ihĩĩ bara. Nĩ ihĩĩ barabara-inĩ. Koguo Charlie ũcio nĩ akinyĩte wakorwo e sawa nginya kĩmũhuko e sawa koguo ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra. Niĩ ndingiuga ndanjigĩte wega. Ona mamu atekũnyenda. Nĩ akũigĩte wega na hatirĩ maũndũ ũngĩmũcukĩra. Na nĩkĩo gĩatũmire na nyende kũmũiga wega. Nĩ ahikie ona korwo nĩanjĩrire ona korwo nĩarehire ũngĩ bata nĩ njĩtĩkie bata nĩ amũrehe nyambe nyone nũ. Niĩ ndingĩaregire. Ũyũ mũiru ũyũ waku nĩ akũhiũhĩrie? Nĩ okaga gũkũrora? Nĩ okaga no gũtuĩka akoragwo wĩra. Nĩ okaga but nĩ hakinyire handũ. Before tũkinyĩte hagũkinya handũ rĩ, nĩ mwaceranagĩra nake? Ĩni wega. Nĩ mwaragia ũhoro wĩgiĩ mũthuri witũ? Ĩni. Na kwĩ hĩndĩ ngũhũra thimũ menye harĩa arĩ. Akorwo ndarĩ gwake no twahũra thimũ wĩra-inĩ tũkamenya tũkaigua wĩra tũkauga. Onake ndangĩendire gũtũhĩtĩria. Nĩguo ndangĩendire gũtũhĩtĩria. Tondũ ithuĩ twamũhete freedom. E gũkũ, e gũkũ. No na before monete nyũmba, no maikaraga gwakwa. Before monete nyũmba maikaraga gwaku atĩa? Nĩ akomaga gwaku? Ũndĩmu ũyũ? Ĩni rĩu rĩ egwĩka atĩa? Akomaga kũ? Okay. Charlie ũyũ rĩ akoragwo e handũ kĩrabu o manager. Nĩwona? Koguo ndĩmu ũyũ Kĩrabu? Ĩĩ, arĩ manager wa kĩrabu. Koguo ndĩmu nĩ egũthiĩ manyue. Nĩwona? Rĩu mekũrehana kũ? Gwaku. Megũka gũkoma kũ? Gwaku. Ĩni. Megũkoma kũ? Ũrĩrĩ, tũgũkoma ũrĩrĩ. Mũrĩ atatũ? Ĩni. No metha ũcio ndigĩte mwana koguo ndirĩ na mũirĩtu. Ũmenye nyũmba yakwa nĩ single. Ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra. Tondũ andũ no marigwo twakomaga kũ na mũirĩtu wa wĩra nyũmba nĩ single. Ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra thaa ici. Mwana wa mbere nake kũ? Kana gakĩrĩ kanini. Gagũkoma hau gĩtĩ-inĩ. Oi, by the way, na difference ya wĩiga nĩ mwaka. Ĩni. Koguo kana karĩ o kanini. Mwakoma ũrĩrĩ ũmwe mũrĩ atatũ. Tũkenete. Na we ndũrĩ na thĩna ona marĩa rĩu mathiaga kũnyua hamwe. Ĩĩ, makĩnyua hau. Mũthuri rĩu ndegũgĩũkĩra agĩthiĩ wĩra we. Ndĩmu ndegũkoma nginya hau nĩ mahang'ova. Rĩu harĩa arĩũkĩrĩra rĩ, nĩho arĩkora ndarĩ nguo anjũria Ngai kandu. Nilifika aje huku? Ndarĩ nginya nguo. Ĩĩ. No rĩu wega rĩ gũtikĩrĩ na curtain so ona mwana ndangĩmuona. Ĩĩ rĩu hena curtain. Ĩĩ mũthenya nĩ ambaga mũthenya mũthenya wakwa nĩ wamũraga ciothe cia ndĩmu ũcio. Ciarema nani ngamũteithia ndũ nake nĩ mũrebi ngamũteithia kũruta. Nĩgetha mũthee agĩkene. Tondũ nĩ arebi erĩ. Ũramũteithia kũruta nĩgetha kĩ? Ĩĩ akenie. Ĩ kĩrĩa ararĩa akenete. Ũkamuohorithia mũrigo. Ĩni kũmũteithia kũnũra icungwa. Njũrie atĩrĩrĩ. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? After hau rĩ, ndĩmu ũcio akĩinũka rĩ. Rĩ, mũthenya ũmwe? Ĩĩ mũthenya ũmwe akĩinũka. Tũikarĩte biũ nginya ngĩte nginya mwana. Akĩgĩa mũtino wa barabara na ndĩmu ũcio agĩkua hapo hapo. Hapo hapo. Ũndũ wandũrire mũno. Ndĩmu ũcio nĩ akuire. Gwathire atĩa? What happened? Tondũ accident akĩinũka. Agĩthiĩ kwao. Kwao. Mũkĩrĩnyaga, arĩ Mũkĩrĩnyaga ndĩmu ũcio. Kairĩtu karĩ kega mũno. Mũthuri wakwa ndamũria niĩ ndigũkũgiria kũhikania no inyuĩ mũgatigana enyewe. Koguo ona ndĩmu agĩthiĩ gũkua rĩ, nĩ mambĩte makahĩtania magatiga. Wanyita? Koguo ti niĩ ndatũmire matigane. Nĩo matiganire nĩ ma issue mao. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwathire mathiko? Niĩ ndiathire. Nĩkĩ? Mũthuri nĩwe wathire. Tondũ ndarĩ wĩra. We warĩ wĩra? Ũkĩrega gũthiĩ kũthika mũiriguo? Ta imagine. Ona ndingĩathire nĩ ndamwendete. Nĩ ndamwendete mũno. Ũkiuga handũ ha gũthiĩ kuona agĩthikwo ndigũthiĩ. Ĩma, ĩĩ. Na reke ngwĩre, mũhĩrĩga wa Kĩmbu ndũthiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ wakĩo. Ona ũmũhete rũtha rwa kũikia wa kerĩ. Ona ndĩmũhete rũtha ngamũhe freedom. Ĩ no arĩnjĩka kĩũndũ. Tondũ egwĩka atĩa thutha ũcio? Ũrona ũrona ngoma akiuma umbũri? Ngoma akiuma umbũri akoragwo ahana atĩa? Kadu. Ehe. Yeah. Rĩu ndagĩa mwana ndagĩa nda ya kau. Rĩu niĩ ũrakwa niĩ haha no kũrekia kũrekia. Monday na Sunday. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ etagwo atĩa mũirĩtu ũyũ ahikire ahikire akuire mwana na mĩeri igana wa kerĩ? Ena mwaka. Ena mwaka. Nawe ndagĩire mwana. No ũyũ. Matiagĩire mwana. Nawe ũgĩgĩikaranga akue nĩ wakĩũmĩrĩirie mũthuri mũkĩmũni hamwe? Nĩ kũria. Rĩu tũgĩikara mĩaka 10 nĩguo ndagĩa rĩu nda ĩngĩ. Tondũ kĩhiko gĩkĩ nĩ ũgũikara ihinda rĩu rĩothe? Mĩaka 25. Ũgũthaka ũrathaka. Niĩ ndarĩ na bata na kũhika, niĩ ndiathiaga kwĩgeria. Niĩ ndingĩthiĩ thoko gũtinda ngĩgeria nguo na ndiragũra. Warĩ serious? Serious. Ti ũgathiĩ thoko ũgatinda ũkĩgeria iratũ ciene na ndũragũra. Akorwo ndũrĩ na mbia tiga na indo ciene. Tiga gũtinda ũkĩgeria indo ũtarĩ Ũtinde ũkĩgika na ũtinde ũgĩtotia makorobia mene. Na ndũragũra, tigana namo. Ũtigithie we. Na ũgũtũma nani ndakare. Rĩu rĩ nĩ ũgũikara kĩhiko-inĩ kĩu. Na mĩaka ĩno mũthuri nĩ egwetha mũndũ ũngĩ rĩu akĩ replace tondũ arakĩenda kũhikia atumia erĩ. Ĩhĩ rĩu hau ndethire. Ngwĩciria no anga rĩu athiana na kũu. Ĩĩ. Ndethire. Okay, tũtue ndandeheire. Na ndanjũririe kĩũria kĩu rĩngĩ. Kana hikie mũtumia wa kerĩ. Rĩu gaka na gaka wa kerĩ waciara nũ? Mamu wao. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ agwĩtĩkĩra. Na no mami waruta thibitarĩ. Ũ? Mami. Ĩĩ. Tondũ mũthuri ũyũ wĩra. No nĩguo ndarĩ na mbia. Nĩwanyita? Koguo maũndũ maingĩ ndarĩ habu ndubia. Nĩ ndĩ mũhiku na ndirĩ mũhiku. Na akiuga ena mbeca ũyũ wa kerĩ ithe ndarĩ na mbeca ndikahikia atumia erĩ. Ĩni. Kata kũigĩra maũndũ mũndũ atekũhota. Ĩ kwĩiyũria. Kwĩragwo arũme nĩ kwĩiyũria. No no mwega tondũ nĩ twakĩrĩa na tũgakĩnyua. He maũndũ itangĩmuna mũtĩ. No no ũngĩenda wega ndũkanacambie mũndũ. Ti maũndũ mothe mũndũ akoragwo atĩ no kũgwa no kũgwa. Ũngĩka mathabu ma minus ũgekaga nginya ma plus. He kũndũ itangĩmuna mũtĩ. Tondũ nĩ ageragia mũkarĩa na mũkanyua. Ĩni, akageria biũ. Rĩu rĩ, rĩu Mathai nĩ wacokire kũmenya rĩ nĩ ũhikĩte? Ndagĩa ndahe ndĩ thibitarĩ ngĩgĩa mwana wa kerĩ. Akĩrwo mũirĩtu ũrĩa wahũrire hĩ rĩ. Na. Akĩũria Ngai. Koguo no no warĩ ahike gwakwa. Rĩu nake atũraga rĩu anjĩraga pole nĩ ũndũ wa rũhĩ rũu angũthire. Tondũ eciragia atĩ no airĩtu, no airĩtu o ũguo. Rĩu ndamenyaga ndĩ mũndũ mwega. Kaĩ ũyũ mũtumia wa kerĩ wahikĩtio atatwarĩtwo kwĩ nyina? Ĩĩ, ũcio ndatwarirwo. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ĩno story ti andũ aingĩ moĩ. Ona kwa mũthuri gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona gwitũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kana kwarĩ na atumia aya mĩaka ĩyo yothe. Matiamenyire. Rĩu ndiagĩthiĩ ndakĩgĩa mwana. Na mwana agĩka na agĩkũra. Na ndagĩcoka wĩra ta kawaida. Chari ũyũ rĩ, nĩ atũmwo wĩra gĩtarĩ. Nĩwona? Tũtiagĩthiĩ nake gĩtarĩ. Rĩu kũ nĩkuo ndoneire rĩrĩ, ngoma akiuma umbũri. Ngoma watũngana nake agĩcomoka kuma umbũri. Ĩĩ ma. Chari ũyũ twaikara, athiĩ wĩra, na ikara wega biũ. Twĩ sawa, ithuĩ twĩ sawa by the way, twĩ sawa. Chari ũcio rĩ, ĩtiguo ndathiĩ ũguo ndegeithia nda ĩno ya gatatũ. After mĩaka 10. Hau nĩ ndageririe, ĩtiguo ndũnjĩre ndageririe. Hau nĩ wageririe, congratulations. Thank you. Angĩkorwo kaka gatigĩte na mwaka ũmwe, rĩu kana gatatũ karoka wĩna angĩ mena mĩaka, mena mĩaka 12 na 11. Good. Ĩĩ. Koguo haha harĩ na gap. Ngĩgĩa mwana rĩu ũcio wa gatatũ. Nĩ harĩ niĩ ndutaga wĩra wa saruni. Na he handũ marĩ na gakambuni fulani, koguo nĩo ndathondekaga mũno. Na mangĩokire makore ndirĩ ho matingĩthondekwo njuĩrĩ. Andũ a kambuni fulani? Ĩĩ. Rĩu harĩ na ndemu ũmwe. Kambuni yarĩ hau ya driving school. Chari ũcio ndemu ũcio nĩ ndamũthondekaga, koguo tũkĩgĩa mabeshte, ũndũ nginya yo burĩ nĩ egũka gwakwa rĩrĩa itarĩ wĩra. Agĩũka gwakwa rĩrĩa wĩkora baba witũ gũkũ. Nginya nĩ egũka gwaku? Ĩĩ. Nĩ ndũgũ cia wana. Na reke ngwĩre niĩ tondũ Ngai witũ no ekũhe mũthuri. Niĩ gwakwa ndikĩenda mũrata. Mũrata ndike? Agoka tũgacia maũndũ marĩa ndĩragera na mũthuri ũrĩkũ. Mũthuri wakwa akanjĩraga no we ũmenye. Ĩ ũmenye. Harĩ andũ magũthũkagĩria arata aku. No ndiramenya nĩkĩ anjĩraga. Ndimenyaga akanjĩra, ũmenye arata aku nĩo magũthũkagĩ? Magũthũkagĩria. Mũthuri ũcio arĩ innocent. Ĩ tondũ nĩ nĩ andũ arĩa maretwo mũndũ ũcio nĩ mwega ndũngĩmũtuĩra ma. Ĩ tiga ũguo okire akĩnjĩra akĩnjĩra nĩ arenda gwĩka ũguo ũguo rĩ, ti mũndũ ona ũngĩmuona ũguo rĩ, ona no woe mwana ũmũhe tondũ ti mũndũ mũru, nĩ mũndũ mwega. Na nĩkĩo ndamwendete, nĩkĩo ndakirĩrĩirie mĩaka ĩyo yothe Ngũgĩ. No mũthenya wa mĩthenya rĩ, ĩ ndiakĩgĩa kana gaka? Na mũirĩtu ũyũ no aroka gwakwa? Ta rĩu nĩathiĩ ũguo nĩagĩa rĩu nĩagĩa mbia biũ nĩagĩa mbeca iria citagwo mbeca iria nĩwona ciumaga thĩinĩ ta gĩthũngũ mbeca rĩu nĩagĩa mbeca icio. Kwĩna mbeca ciumaga ta, ta gĩthũkũ? Ciumaga thĩinĩ ta gĩthũngũ ĩĩ. Mbeca nyingĩ? Mbeca nyingĩ. Nĩambia kũgĩa mbeca. Rĩu gwatuĩka rĩu rĩ, niĩ ndagĩa rĩu rĩu ndĩna nda. Rĩu ndĩmuonia aroka gwakwa akainũka kwao, agoka gwakwa akainũka. Niĩ Aroka ndiramenya. gwaku gwĩka atĩ gũgũcerera? Gũcera. Nĩekũrara? Ndekũrara. Ndekũrara, agoka agacera akainũka. No no rĩu tũkambia kũhĩtanagia biũ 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 na Jamoo, tũkahĩtania biũ kĩa biũ rĩu, nĩguo kĩhĩtania kĩa biũ biũ nginya ngiuma gwake ndĩna nda rĩu ya kana gaka. Ga gatatũ. Ĩĩ. Na mũrahĩtanĩria kĩ? Nĩ wana, nĩ tũũndũ o ũguo, tũũndũ yani ona Ũguo tu tondũ twa wana kaũndũ kanini nyũmba mũkahĩtania no nĩũrona nĩwona nĩwona mũndũ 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 ena nia ya ũndũ nĩageraga njĩra nyingĩ mũno. Mũcari ũngĩ ndamwagaga. Good. Rĩu cari ũyũ rĩ, nĩndathirwo ngĩgĩa mwana. Marĩa ona ndĩ mwana niĩ ndiramenya. Na ndĩ mũcio nĩ nĩ Ndĩ mũrata kaĩ wakwa. manyitanire kaĩ matuĩkire a kĩndũ kĩmwe. Nĩ kũria. Ngũgĩ witũ. Nĩndaumire ngĩthiĩ gũcera, ngĩtiga mũthuri wakwa nyũmba ĩ off. Ndĩna hakiri ciakwa cikĩnjĩra cikĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngaigua gũcoka, ngaigua gũcoka. Ndacoka no ngũtha ngũthire mũrango. Jama nĩekũhingũra? Nĩekũhingũra? Atumia a mburoti ngona mũndũ arahingũra mũrango agetua athiĩ kĩoro agacoka. Mũndũ agĩtua nĩ tũmaĩ araita agacoka. No finally mũthuri wakwa nĩ ahingũrire. Ahingũra rĩ, rĩu tũthiĩ nginya nyũmba ya two bedroom rĩ, tondũ nĩ twagĩire mbia. Ahingũra rĩ, ndakorire ndimũ cikarĩire gĩtĩ-inĩ. Nĩũguo nĩ gwakwa, ndimũ cikarĩire gĩtĩ-inĩ. Mũthuri wakwa tiwe wakĩhingũrĩra mũrango? Nake agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ-inĩ. Ndĩna nda ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa, ngĩthiĩ na thĩiniĩ. Ndathiĩ na thĩiniĩ ndarora bedroom ũrĩa ĩhana ũrĩrĩ ũrĩa ngwarĩte rĩ, Mũthuri wakwa e obu akomaga gĩtĩ-inĩ, koguo ndathiaga ũrĩrĩ. Koguo ũrĩrĩ ũcio o ũrĩa ngwarĩte niĩ ndamenya ũrĩa ndaraga ũrĩrĩ. Hĩ gũthiĩ rĩ, nĩwona ũrĩrĩ ũrĩrĩ ũraire ũgĩkiĩrwo indo, yaani nĩ ta macuka mothe mauma thĩ, no ũmenye he keki ingĩ he keki cikoragwo na cama ingĩ cikoragwo ci cia brown, nĩwona? Githĩ ndũĩ ũrĩa keki cirugagwo mĩthemba mĩingĩ? Nĩ kũrĩ keki ya ngoroba, nĩwona? Nĩ kũrĩ ĩmwe, nĩ kũrĩ igĩrĩ, rĩu keki cikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ndakorire ũrĩrĩ ũhana ũrĩa ũkwenda. Tondũ ũgeciria keki ĩyo yahanaga atĩa? Nĩguo rĩu ndagĩa gwĩciria. Wonire Nĩ we kũrĩ weciria kona wonire ngoroba. ĩhana atĩa? Na thikũ ici rĩ, nĩ cirakwo nginya nginya kairĩtu gakomete, nĩ ũrona? Eh? Ingĩ kainamĩrĩire. Ĩĩ. Koguo keki nĩ cia mĩthemba mĩ. Na nĩ ũkĩũĩ nyeki nĩyo yũmagĩra. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Nyamũ cigĩka atĩa? Nyeki nĩyo ĩkaga atĩa? Ĩĩ. Ndaingĩra na kũu Nĩkĩo rĩ. itindĩkane. Nĩ kũria. Ehe. Ndaingĩra na kũndũ kũu gũtirĩ na Ngai ona mũnini. Ngai ndarĩ kũu. We wathima roho ũkĩigua mwathani kũu nĩ athamire. Ah, ngĩona gũtirĩ na Ngai ona hanini. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ. Ndĩmwe akĩrigwo nĩ ũrĩa ekuga. Akĩra mũthuri wakwa nataka kuenda. Mũthuri nake akĩambia kũnjĩra ĩhĩ, hakuna kitu, hatirĩ ũndũ. Ngĩmwĩra niĩ ona ndirauga hena ũndũ. Niĩ ndiugĩte. Niĩ ona ndiarĩtie. Na ta maka ndiamarĩirie. Ndimũcio akĩhingũra mũrango agĩthiĩ. Mũthuri wakwa nake rĩu agĩkoma. Na ona ndikũmũria, na kana nĩ ngũruga, na ke ngwĩre, anga tene ndiarĩ mũgĩ. Ta maka ti ta ndarĩ mũgĩ, tondũ no ndarugire na tũkĩrĩa. Na tondũ korwo nĩ thaa ici, andũ a thaa ici ndiũĩ kana no momĩrĩrie maũndũ marĩa ndagereire. Na no ndarugire na tũkĩrĩa. Ma, na ngĩmũrugĩra wega biũ kwanja, ndĩna thayũ mũingĩ mũno. No ndĩmu nĩ athiĩ. Rĩu cari ũyũ rĩ, nĩ aheo transfer, na niĩ rĩu rĩ, rĩu Rĩu athiĩ rĩ, na ndwamũ confront rĩ kana ũkĩmũria ũndũ? Aca. Tondũ ndietĩkirie niĩ, niĩ ndĩ nduta ndietĩkirie. Ndietĩkirie ona hanini. No rĩu rĩu rĩ, rĩu kumania hau nĩguo twahĩtanirie biũ biũ na cari ũyũ, niĩ nginya ngĩehera. Ngĩehera, ngĩmweherera. Ũgĩthiĩ kũ? Ĩ gũgĩkombora kanyũmba rĩu ma. O kũu Eldoret ĩyo? Ndona nĩ mana ndakĩrĩ na wĩra rĩu, ndĩkĩrĩ saruni. Rĩu ngĩmweherera. Ciana na ciana Nake ithatũ? ĩ nake nĩ ahũrwo transfer nĩ arorio Nairobi. Nĩwanyita? Na reke ngwĩre anga kĩrimũ no kĩrimũ. Ndĩmu ũyũ rĩ, akĩnjĩra onake rĩ, no aroka saruni, no ndĩramũkĩra ta maka. Akĩnjĩra ĩhĩ, niĩ ndĩrenda gũthiĩ Nairobi, nĩ egũtiga wĩra gĩtarĩ. Na akĩnjĩra mũthuri waku rĩ, license rĩ, ndũngĩne mũndũ ũngĩ. No ndĩmũtwarĩrie niĩ mwenyewe tondũ okire obici, no ndĩmũtwarĩrie niĩ mwenyewe. Koguo ũhe namba ĩ, ĩ mũthuri wake ndokire na onakorwo tũtirĩ hamwe rĩ, ĩ ndokire na gũkũ, ngĩmũhe namba. Magĩcemania Nairobi akamũhe license, ngĩmũne. Eh, ndĩna nda ndigĩte mwana. Ngai. Hĩ. Ngĩmũhe namba agĩthiĩ Nairobi. Na maikaraga makĩhũra na akĩnjĩra nĩ macemania. Na mũthuri agĩkena mũno akĩnjĩra nĩ macemania nĩ amũhe license. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na nĩndakena ĩkorwo nĩ mwacemania. Na agĩkĩmũnengera license. Rĩu nakinya ndũngĩgĩa mwana. Ngĩgĩa mwana. Ũmenye kũrĩa rĩ gũtirĩ andũ aitũ nĩ niĩ. Andũ aitũ iria kwa niĩ ndĩ wa Nairobi. Ndĩ kũrĩa ndĩ ika nĩ niĩ na Ngai na ngoma. Tũrĩ acio. Na ũmenye Ngai witũ ndatigaga mũndũ wake. Saruni nĩ ũtinde ũrũgamĩte the whole day. Rĩu nĩ hakinya handũ, he handũ mũndũ akinyaga wĩ mũritũ gũtirĩ wĩra ũngĩruta. Na nĩ watiganĩrio. Niĩ ndarĩ na stress Ngũgĩ witũ, ndahanaga ndinoho, ndũngĩamenyire ngĩthiĩ na ngĩcoka. Eh? Ehe. Ĩĩ. Ngĩgĩa stress, mbia cia kũgĩa mwana, anga gwĩka atĩa no ndakĩgĩire mwana. Ndagĩa mwana rĩ, mwana ũcio ena mĩeri ta ĩtatũ ĩna rĩ, mũthuri ũcio no gũthima ngoma akĩhũrĩra na tũtiraria nake. Wagĩa mwana, hĩndĩ ĩyo nĩ mũtiganire? Ĩĩ ndagĩa mwana na kwĩginyana kũnene mũno. Mwana ũcio na mĩeri ĩna rĩ, mũthuri ũcio akĩhũrĩra na nĩ ndoyaga tondũ no mũthuri wakwa. Akĩnjĩra mwana aigana atĩa ngĩmwĩra mwana nĩ mũnene. Akĩnjĩra atĩ ndũthiĩ ũmũrore karatũ hau supermarket. Tũratũ twĩho tũngĩ twekĩragwo kanyamũ ona rĩu no twĩkĩragwo twĩrĩ tũratũ. Ngĩmwĩra reke thiĩ ndore. Ngĩthiĩ supermarket. Nguĩte mwana ũyũ njohetwo na haha ũguo thutha. Ngĩthiĩ supermarket. Ngĩthiĩ kũrora karatũ nĩ mbeca cigana. Na ngĩona nĩ mbia cigana. Na ngĩmũhũrĩra. Niĩ ndĩ kũu igũrũ rĩ, reke njikare. Reke njikare, ngĩthiĩ ngĩkĩrora maburinji, ngĩkĩrora kila kĩndũ. Na nĩ mbia njetereire. Andũ mareciria no window shopping. Na nĩ mbia njetereire ndũmĩrwo cia kĩ? Cia karatũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hũtĩte tondũ ndirĩ na mbia. Nĩwona mũndũ agĩa mwana, kũhũta. Ndirĩ ona ndũrũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ nginya supper ĩngĩarĩirwo nyũmba. Ciringi ũguo ĩngĩarĩirwo nyũmba. Rĩu rĩ, ndĩreciria atĩ mũndũ ũyũ nĩ egũtũma mbeca ĩ, o haha kũgũra kĩratũ rĩ. Ũkĩone cia ũkĩgũra tũirio. Ona ndingĩagũrire kĩratũ rĩ. Mũno ona ataragĩkinya thĩ. Ona ndingĩagũrire kĩratũ Ngũgĩ witũ. Mũndũ arandũmĩra mbeca ciake cia kĩratũ. Ngĩikara kũu ngĩona rĩu andũ nĩnjikarire mũno. Ngiuma thĩ. Hau thĩ rĩ, handũ he ũcemani ngĩrũgama hau. Ngĩigua message yaingĩra. Ngĩra Ngai witũ nĩ thengiũ. Hĩndĩ ĩyo hũtĩte ma. Ngĩra Ngai witũ nĩ thengiũ ĩyo message ya M-Pesa. Kũrora, ndoririo atĩrĩrĩ, unataka pesa ya nini? No ndarora namba ĩno rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩoka ndĩmũria. Ngĩrigwo nũ, ngĩhũrĩra mũthuri. Mũthuri wakwa ngĩmwĩra atĩ nimeona message, Shiko akiniuliza na nĩ mahĩtia nĩ kũgweta. Njoke thiĩ na mbere. Akiniuliza pesa ni ya nini? Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, yeye ni bibi yangu. Ngĩmũria ati bibi yako? Tuko na yeye hapa. Ngĩmamrudishie simu, akĩmũcokeria thimũ. Ngĩmũria ati wewe ni nani? Akĩnjĩra mimi ni bibi yake. Ngĩmamrudishie simu, akĩmũcokeria thimũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, haha rĩ ndĩrathiũrũrũka ũũ. Nĩwona ta mbirũri? Ndĩrathiũrũrũka ũũ na maithori maraitĩka ũũ na nguĩte mwana na ndĩna thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gathimũ gaka kahana ũũ. Gatururu. Ĩĩ ma. Ndathiũrũrũkaga ũguo. Ngamampatie simu akamũne. Ngamũria hivyo ndio umeamua? Akaja hivyo ndio nimeamua. Ngamamũcokerie thimũ. Ngamwĩra reke ngwĩre, wĩ mũtumia ta niĩ. Na kĩu gĩkombe ndanyuĩra, o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, mwana ũkanyuĩra. Hĩndĩ ĩyo maithori Ngũgĩ witũ ma maraitĩka ũũ. Watarauma na mwĩhoko wa mbia cia supper. Na kwanza ũrĩa wagũcokeria message. Nĩ mũrataguo. Nĩ mũrata wakwa, my best friend. Nĩkĩ arata aku mendaga mũthuri waku? Ah, nake akĩrĩ mũthuri na nuthu, ona ũngĩmuona rĩu tiga rĩu we mũthuri, ona ũngĩkĩgwa magerio-inĩ. Ku angĩona nĩ mũhiki ũguo nĩ ekũgwa magerio-inĩ. Nĩ kũria. Ya, ĩ arĩ we, akwa arĩ mũndũ mwega. Nĩguo ndamũrutĩte nyũmba ya Ngai. Arĩ o mũndũ mwega. Nawe warĩ o nyũmba-inĩ ya Nĩ Ngai. kũria, ĩni. Rĩu rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra rĩu ũhoro ũcio? Watho ndũkĩrĩ na option. Rĩu rĩ, nĩ ambindi njĩtĩke tondũ already ndona nĩ nĩ mandigire na kũrĩa magĩcoka Nairobi, makĩrĩ nyũmba ĩmwe. Haya, ũndũ ũngĩ, ndiũĩ me Nairobi ha. Ndiũĩ kũrĩa maikaraga. No nĩ ndaturirwo mũno, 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 mũno. Na jamaa ũcio finally akĩnjĩra, Ndigũtũmĩra mbia iria ingĩagũtũmĩra, ndĩrenda gũtwara mũirĩtu ũyũ thibitarĩ tondũ nĩ wamũhe stress mũno. Nĩ wamũhe stress nyingĩ. Ĩĩ, ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna baba, mũtware, mũtware tu. No ndarĩrire. Reke ngwĩre, tiga ũguo ũrona ndĩ na higo gũkũ ndiarĩ. Wĩna kĩ? Ĩ ndĩna hips, ndĩna higo, ciĩtagwo higo ici. Ciĩtagwo higo? Ĩĩ, ma ndiacirĩ ma, ngũgĩ witũ ma, nĩ stress. Rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩ, ona rĩu o hĩndĩ ĩyo ũguo, na nĩgetha wĩtĩkie kĩrimũ nĩ kĩũru, o hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, Ngai witũ agĩtũmana. Ndĩ mwarĩ kũu gĩtarĩ, akoragwo Sudani, akĩhũrĩra boyfriend yake gĩtarĩ thimũ, akĩmwĩra wamtafutie msichana anaweza manage kazi ya salon Sudan, na anasimamiwa kila kitu. Rĩu nĩ niĩ rĩu boyfriend yake nĩ niĩraga ndĩmwethere mũndũ wa saruni. Ĩto niĩ ndĩkĩrĩ na mwana ndingĩthiĩ. Ũkĩmwĩra ni mimi nitaenda. Ngĩmwĩra na mimi, akĩnjũria Kadu na mtoto, ngĩmwĩra wachana na mtoto. Mimi ndo ninaenda. Yeah, na kwarĩ Sunday. Akĩnjĩra utaenda? Akĩaria nawe akĩmwĩra nĩona mũndũ. Yeah? Ndathire nginya Nairobi, ngĩtwarĩra mami kana ka rũkenge, mwana ũroka. Ĩ iria ingĩ nacio? Nĩ ikare nacio othe. Wacha mimi nisonge. Ĩĩ. Ngĩmwĩra mami reke thiĩ. Yeah? Nyondo ciakwa ciganaga ũũ tondũ nona Nyondo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa iria. Ndakwĩra ona ndianinire wiki ngĩthiĩ Sudan ngĩtiga mwana. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mĩeri igana ũna. Ĩĩ, rĩu at least rĩu nĩ kana kega. No rĩu ona ndũtigithagia mwana mwana kuonga tene. Ngĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo na mĩeri 6 ngĩthiĩ. Ngĩthiĩ Sudan. Na niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ, ngĩamba ngĩrwara tondũ wa nyondo na gũcenjia weather. Na andũ kũrĩa rĩ matiragũkinyithia thĩ tondũ maigua kwanza nĩ mũkenya woka, marenda we mũkenya marenda gũkĩndwo nĩ we mũkenya. Koguo ndaragĩrwo raini atĩa? Mũthenya wa mbere gũkinya ũguo ndambia ngĩtũma mami ngiri ici. Mũthenya wa mũthenya wa mbere na ũkĩmũtũmĩra 3,000. Ĩĩ, ici ma. To mamu nake ambindire wĩra ũrĩa ekaga othe atige nĩ ũndũ wa kĩ? Ona ciana ici ingĩ ta mwana ũyũ mũnini. Kĩmũtindĩka mĩkũngũgũ 3. Ĩĩ ma. Mũtũrĩre kũrĩa ũkĩnjĩtĩkĩra. No ndambire ngĩrwara tondũ wa iria. Koguo tondũ ndĩrakĩndana ndĩna macindano gũkũ. To matienda kũnginyithia thĩ. Sudanese na no makĩenda wivu 3 mũtwe kana 2. No nĩ ega by the way. Na ngĩtĩkĩrwo nĩ mũtũrĩre wakwa. Ona kara yaku ndĩakĩmachaga nao. Nĩ kũria. No reke ngĩkwĩre, nĩkĩo ndauga niĩ ndiũĩ kana nĩ wendo kana nĩ ũrimũ. Andũ aya tondũ nĩ mahikania rĩ, niĩ ndagĩa mbia, o makĩambia kũrĩo nĩ thĩna. Maconwo nĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrathũkũma mbeca nyingĩ. Hĩ. Mami witũ ũramũtũmĩra 3,000 o mũthenya. Hatarĩ mũcara na hena mũcara. Daily ngiri ici. Aya nao rĩ, ndiũĩ ũrĩa mekire thĩna, mbia rĩ, anga wĩra ũgĩthira, niĩ ndĩramarĩhĩra nginya nyũmba. Kaĩ we ũhanaga atĩa mũndũ ũyũ? Aca ndĩ mwega. Woima akahũrĩra thimũ akanja Kadu, atuna hata sapa. Nĩ ũraiga ũguo? Mũthuri, mũirĩtu ndahũraga, andũ mia ahũrĩire thimũ rĩngĩ. Mũthuri akanja Kadu, atuna hata sapa. Pesa yanyu. Na nĩngũmũtũmĩra ni? Ndĩkĩrĩ na mbia. Kaĩ mwarutaga kũu kwa mbeca ciakĩrĩ nyingĩ atĩa? Ah, Sudan nĩ kũrĩ mbia. Sudan kũndũ kũu nĩ kwega. Ũngĩthiĩ handũ wĩtĩkĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩ. Ndũkĩndware kuo. Kũndũ kũu nĩ tũthiĩ, wenda tũgathiĩ rĩ. Na we nĩ wacokire ũkiuma kuo? Niĩ ndaumire. Ndaumire nĩ kũu kwarũirwo haro igĩrĩ ndĩ kuo. Wĩtĩkie, nĩwona mũndũ wothe wanagĩa mwana. Mũndũ wothe wanagĩa mwana. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ciana ciaku cirĩe. Yeah, right. Na cithome. Na maũndũ mangĩ mũndũ eka, maũndũ mangĩ nĩ kũriski. Ta rĩu kwarũirwo haro ici ndĩ Sudan, haro ici. Njũru biũ Ngũgĩ witũ. Ĩkarũa ya mbere ngamba ngainũka kana nĩ ngũkuĩra kũu. Yahorera ngacoka. Na ndacoka nĩ ũndũ wa kĩ? Kiugo ciana. Rĩu njũrie rĩu, mathĩ wakĩmũtũmagĩra 3,000. Kĩmũtumia ũcio agĩe indo. Anyoroke. Ahana kĩgondo gĩtarĩ kĩũnũre. Mami nyoroka tu, mami nyoroka ma. Ciana ciakwa ikarai wega. Me ndĩna famĩlĩ ĩno na ndĩna ĩno ya mũthuri wakwa na no ndĩrakĩmasupport. Ndaikara ndaikara rĩu ndauma Sudan. Waikaire Sudan mĩaka igana? 3. Sudan nduonire mũndũ ũngĩkũhikia kũu? Gũtingĩaga nĩ aingĩ mũno. Ndwagaga mũndũ mũngĩkena nake? No, no kwarĩ, no kwarĩ na andũ. No rĩu? No arĩaga keki kũu? Ĩni, ũkwaga kũrĩa nĩkĩ? Keke ngwĩre nguge, mũtũrĩre ndũkanarie maheni. Ingĩkũhenia rĩ, ngũkũhenia arabu ũteke, no harĩ ũndũ ũngĩnjĩka? Gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩka. Andũ makĩhenanagia nĩkĩ? Na kũrĩa keki akĩrĩ ta kũnyua maĩ. Atĩ kuga Sudan ndaikara mĩaka 3, andũ rĩu batinia keki. Macio matikome maheni. Nĩ maheni. Ona gũtinia keki nĩ kũheo ngoma ũteithio. Aca. Arabu. Ũgĩcoka wacoka kuma kũu nĩkĩ? Ndora yathiĩ thĩ, ndora yathiĩ thĩ nĩkĩo gĩatũma njoke. Tondũ mbeca iria ũragĩthũkũma nĩ irakĩnyiha. Ĩĩ. Ehe. Nĩwona rĩu ciana ciakwa nĩcineneire ciĩ cukuru, rĩu nĩguo ndaumana na kũu, rĩu ndacoka na gũkũ. Na ndacoka na gũkũ bado ndinakirĩrĩria. Tondũ niĩ kĩhiko gĩtirĩ kĩanjĩtĩkĩra, ndiũĩ ũrĩa gwathire. Aca, waikarĩte kĩhiko mbere hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 na kĩndũ. Nĩkĩ matakĩhikagia kuma hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ, njoke njũrie ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ndauma hau rĩ, rĩu ndoka ndaikaranga gũkũ bũrũri rĩ, ndaikaranga ndaikaranga, nĩguo ningĩ ndathiĩ Sudan, Saudia. O we? O niĩ, o kũhang'ĩra ciana. Ũkiuma hau ũgĩthiĩ Saudia? Rĩu ngĩthiĩ Saudia. Watwarwo nĩ agent? Ndatwarwo nĩ agent. No agent ũcio ndakũhenirie? Marĩ ega mũno by the way. Very very genuine. Agent ega mũno. Ũkĩoywo ũgĩthiĩ Saudia? Ĩĩ, ciana no cirakũra. Rĩu ũmenye ona kana gaka kanini gatinjũĩ, gakoragwo koĩ cũcũ wao. Rĩu Mĩeri 6 rĩ, mĩeri 6 nĩ ndangĩkũmenya, oĩ cũwe. Ĩĩ, koĩ cũcũ wao. Rĩu ũhoro wa mũthuri nĩndatiganire naguo rĩu. Ngiuga rĩu rĩ, ta Joyce wa mama, mũndũ nĩ bunda yake kũrĩa egwĩka atĩa? Ekwenda, wacha katambe. Rĩu ngĩtiga rĩu, rĩu niĩ ngĩambia kũ focus na mũtũrĩre wa ciana ciakwa. Ũgĩthiĩ Saudia? Rĩu ngĩthiĩ Saudia. Na ngĩthiĩ na ngĩtĩkĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na by the way, tiga ngomokaga rĩ, niĩ nĩ ndĩ favor. Ona kũu ndathiĩ, mũtũrĩre wakwa no wanjĩtĩkĩrire. Na ngĩthiĩ, na mũtumia ũcio wakwa akĩnyenda mũno, na family makĩnyenda mũno, tondũ nĩ ndarutaga wĩra excess gũkĩra. Yaani nĩwona rĩu handũ, andũ acio rĩ ti atheru, koguo katoni ta ĩno magũrire rĩu ĩtũraga hau ta mĩaka. Niĩ tondũ ndĩna maitho nĩ ndĩrona, to nginya wĩrwo, to nginya gĩtonga gĩaku gĩkwĩra fanya hivi ama fanya hivi. Ithe nĩ ndĩrona. Ũkarutwo, ũgacenjia, ũkahura, ũgacokia. Mũthuri oka, ngaheo mbia. Mũtumia oka, akahe mbia. Nĩwona? Nona nĩ tondũ wa gũikaranga nda relax ndagĩa mbia mũno rĩ, rĩu ngĩambia gũtunguha rĩu. Kũu? Nĩ kũria. Gĩtĩ gĩake nĩ sawa. Niona ndingĩanindire sambaza. Nona sambaza imaheaga mũndũ Warĩ kakĩrĩ-inĩ. mũtungu. Nĩ kũria? Ĩni, rĩu ngĩagĩra biũ. Rĩu ngĩthondeka thoko biũ. Thoko ndũgũkĩgirwo oro kũu nyũmba? Rĩu mũtumia rĩ, mũtumia ona maũndũ ta maragĩra rĩ, makwa rĩ, akĩnjĩra rĩmwe e kitchen, atĩ arenda ndĩthime kiro. Na agĩtia mwana kiro akĩrehe kiro hau. Ngĩkinyanga, ngĩona ndorete 80 gũthiĩ na igũrũ. Akĩnjĩra, kitha Mafi quiz Grace. Mafi quiz. Tĩmai. Mafi quiz. Ndĩraria na Kĩarabu ũrĩa anjĩrire. Ti wega ũguo, ũguo ti wega. Atĩ Koguo Mafi ti, ti, ti. Mafi ti mai nĩ, Mafi. Ehe, ũkĩrwo kiro ti njega. Ĩĩ, akĩnjĩra tondũ ũguo njũkĩte rĩ, we arĩ sawa tondũ arĩ na finger, akĩnjĩra gũtirĩ kũrĩkanaga niĩ nake. Gũtirĩ kũrĩkanaga maid na mwene nyũmba. Yes. So agĩkwĩra ũrĩ So akĩnjĩra, akĩnjĩra, akĩamba akĩngũrĩra, ndekĩra uniform ya trouser na shati. Akĩnjĩra atĩ anjenjerie, akĩndehera mandera. Njenjie gwĩkĩra icio tondũ baba nĩekuona. Baba shuf mabiku ici. Baba nĩarĩroraga thutha. Koguo rĩu akĩngũrĩra mandera. Ngĩruta icio ndekĩraga. Rĩu ona kaba tangĩakĩgũrĩte ndera. Ndera akĩrĩ o njũru biũ. Tondũ nĩwe ararĩ ona nĩarĩ gĩthiũrũrũka kũu. Nĩwona rĩu ndera ngĩthiĩ, ona cabbage, carrot, ndũma na waru. Nĩwanyita? Atĩ athiaga atĩa? Cabbage, carrot, ndũma na waru. Ona ndangĩagũrĩte ndera. Korwo nĩamenyaga. Ona kaba mũbuto ũrĩa ndekĩraga. Tondũ nĩ ũgũcinyita cigĩcokanĩrĩre. Ĩni, ũnyitagwo ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩakire atĩrĩrĩ, rĩu akĩhĩngĩca. Rĩu akĩona rĩu haha, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Akĩnjĩra atĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya corona. Hĩndĩ ya corona ndarĩ na kũu. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ marenda kũhe ndawa nĩgetha ndikanyitwo nĩ corona. Onao nĩ manyuĩte, ngĩmwĩra nĩ hatirĩ na thĩna. Koguo okire na ndawa na agĩũka na mwana wake ndĩ kitchen. By the way, Saudi ũtũraga riko. Mwanake akĩrũgama hau na nyina akĩruta ndawa. Ngĩoya ndawa no nyina agĩthiĩ. Rĩu mwanake agĩtigwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Grace nyuaĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũnyuĩte nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria koro. Rĩu niĩ mwarĩ wa Wangarĩ rĩ, tondũ ndikwenda gũkuĩra bũrũri wene rĩ, na niĩ ngĩnyua ndawa ĩrĩkũ? Hau nĩho ndambĩrĩirie thĩna wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ ngĩambia, hau hau noguo ndambĩrĩirie nda yakwa kũigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Na kumania na hau, niĩ ndiacokire gũkaria rĩngĩ. Niĩ ndanyuaga maĩ tu, itumbĩ ndingĩaninire itumbĩ rĩgima. Karĩ ndawa ĩrĩkũ wahetwo? Niĩ ona ndiũĩ. Ona niĩ anga tarĩ ndarĩ na haraka. Ona niĩ, ta maka mũndũ Ona korwo reke ngwĩre Ngũgĩ witũ, ona korwo ti bũrũri wa nja, ona gĩkorwo nĩ Kenya, mũndũ akwĩre ũnyue ndawa na ndũrĩ mũrwaru, ma ndũkananyue. Ona ndiathomire, ona gũtuĩka rĩu okire akĩruta akĩnengera akĩnjĩra nyue, mwana nake ena maĩ, nyue, ndĩkirĩrĩrie corona. We wonaga ndawa ĩyo yarĩ ya kĩ? Niĩ itakĩũĩ, ndiũĩ. Niĩ niĩ ngĩũĩ nĩ ya corona, ya kũgirĩrĩria ndikarware. Ũkire ũgĩtiga kũrĩa irio rĩu? Ngĩtiga kũrĩa irio, na ngĩtiga na appetite ĩgĩthira, na ĩgĩthira, na ĩgĩthira, na ĩgĩthira. Na ũguo no ndĩraruta wĩra, rĩu ngĩambia kũrwaraga. Mũthuri wake nĩ ndagĩtarĩ. So kĩmwana kĩandwaraga na ngari thibitarĩ, ngathiĩ ngekĩrwo makĩrĩa gũkũ, ngaheo ndawa, kwĩ baba, baba no baba ndathondekaga. Ndatwarwo thibitarĩ rĩ, ngũthondekwo nĩ mũsudanese warĩ thibitarĩ. Baba ndangĩahutirie. Rĩu ndathondekwo rĩ, ngacoka. Ndatwarwo rĩ, mũsudanese ũyũ akenda akenda kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Akanjũria kũu ũikaraga nĩ ũikaraga wega? Ngamwĩra ĩĩ. Maũndũ mothe me sawa? Ngamwĩra tondũ niĩ ndiakĩonete thĩna. Ngamwĩra twĩ sawa biũ. Hauna stress? Ngamwĩra hapana. Kama mimi niko sawa. No rĩu tondũ nake aroraga niĩ gũkũ ndatigĩte tũhĩndĩ tũtheri. Ona igua nĩ kũrwara niĩ ndiambĩte gũturagwo nĩ handũ. Ndambire appetite nĩ yambire. Rĩu nĩ wa reduce nginya mwĩrĩ. Hĩ. Ũkũhũrũrũka ta kũhĩte. Woi. Ũrora kĩnagu hĩndĩ ya riũa. Ũrĩa kĩhohaga, ũguo nĩguo ndahohete. Ĩ nakuo na gũkũ ũguo ugire higo nacio nĩ ithirire. Hatiarĩ, mahuba hatiarĩ ona kĩ. Ona nĩ mũnyenda ndiragihutia ndiũĩ kana harĩa he kĩndũ kana hatiarĩ. Nĩ mũnani ndahutia rĩ hatirĩ. Ĩ ma hatirĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno kĩa mũtumia ũrĩkũ? Kĩa mũtumia ũcio. No na tondũ ũrathiĩ ũgathondekwo na wĩna macindano ũroka ũrute wĩra kama kawaida. Kwa mwarabu ona ĩkorwo nĩ gũkua ũrakua lazima ufanye kazi. Makwĩraga wakoma nĩguo kũrwara mũno. So niĩ ndaikaraga kũu ngĩrutaga wĩra, ngĩrutaga wĩra. No rĩu nĩ twarĩ na ngurubu ya Kenyans ya WhatsApp. Niĩ ngamoragia karĩ kĩ niĩ itarĩ. Inyuĩ nĩ mũrĩaga? Makauga nĩ marĩaga. Ngamũria nĩkĩ niĩ itarĩaga. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ mendire kũmenya, Grace mbona ukulangi? Ulikuwa unakula ukitoka Kenya? Ngĩmera ĩĩ. Na sasa kwani ulienda? Ngĩmwĩra mimi kuna dawa nilimeza. Magĩkĩnjũria, we reke ngwĩre. Makĩnjĩra wacha tukwambie Grace, kwani ukitoka Kenya haukuambiwa kwa shule? Tuliambiwa ukipewa dawa na wao watu usijaribu kukunywa. Ulikunywa gamera iko kwa tumbo. Makija kuisha. Yeah? Sasa wewe kuisha ni hivyo. Kwani hiyo dawa ulipewa ni gani? Niĩ ndiũĩ, ngwĩciria onao nĩ moĩ tondũ nao nĩ mamakire tondũ nĩ meretwo matikananyue ndawa ĩyo. No niĩ ndiamenyete atĩ tũtikananyue ndawa ĩyo. Ndawa ĩyo rĩ, wambagia kwaga kũrĩa, kũhinyara, kũhinyara, na no ũthiĩ ũguo nginya ũthiĩ ũguo ũkue. Ũkuĩre kũu, kana wahinyara mũno, warwara mũno, wainũka kwanyu rĩ, ũthiĩ ona ndũikaraga. Rĩu rĩ, kaĩ andũ acio mendaga gũkũraga na we ndũgĩtĩkĩra ũkĩnyua ndawa? Na ngĩnyua ndawa ngenete. No ndiakĩmenyaga niĩ. Rĩu airĩtu acio nĩo makĩnjanũrire makĩnjĩra. Na hĩndĩ ĩyo we ndũkĩnyuire hĩndĩ ĩyo? Nĩ nyuire. Gwacokire gũkĩrĩkĩrĩra atĩa? Rĩu tondũ ndakinya rĩu ngĩremwo nĩ kũruta wĩra. Tondũ no ndirĩaga. Ndaikaire mĩeri ĩna itekũrĩa kĩndũ. 4 months? Ĩĩ. Niĩ ndanyuaga maĩ. Kĩmenyua ndeno yakwa ĩnyihũahũe. Kai ĩyo no ĩkũrage. No waharagwo? Nĩ wathuragia? Ndigithia. Ehe, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ndakinya ndaremwo, arabu itũ twaikaraga gĩcagi. Kũu kwa mwarabu ũcio? Gĩcagi kwao. Kwĩ, yani, ti kwao, yani ushago si nĩ haraihu mũno tondũ nginya gũtirĩ ngari. Ngĩhũrĩra andũ a gũkũ gwitũ thimũ, obici ya gwitũ, ngĩmera niĩ ndwarire mũno ndĩremwo nĩ kũruta wĩra. Ngĩmera mahũrĩre obici ya kũu thimũ, at least nyambe njoke obici. No mũtumia ũyũ nĩaramenya kĩrĩa agwĩkire? Mũtumia nĩ aramenya, na niĩ ona ndathiĩ thibitarĩ ndirahota kwĩra ndagĩtarĩ ũrĩa, na ndirahota kwĩra mũthuri. No nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ndekire. Thimũ nĩ wahũra thimũ nĩ megwĩka ũndũ? Matiekire ũndũ tondũ matiandeithirie. Matiandeithirie. Na ndamera niĩ ndirenda gũcoka bũrũri. Ndĩrenda manjenjerie at least nyambe njoke obici. No mathĩ nĩ ũramũikĩria mbeca gũkũ? Mam, nĩ ndĩraikia mbeca. Ona mĩeri ĩno ĩna itararĩa rĩ, andũ andũ no marandĩha? Andũ acio mandĩhaga wega biũ. Kwanza mweri ĩmwe. Niĩ ndingiuga andũ acio atĩ nĩ mandunyire mbeca. Nĩ mandĩhaga wega biũ. Na mandĩhaga after mĩeri ĩtatũ, maneaga o mweri o mweri. No after mĩeri ĩtatũ rĩ, Nĩguo rĩu mathiaga kũndũmĩra, o nĩo megũthiĩ gũtũma magacitũma Kenya. So andũ acio marĩ ega na mũthuri ũcio arĩ mwega, no mũthuri ndamenyaga nĩkĩ ndekirwo nĩ mũtumi na ndiaumire ndĩmwĩrĩte. Kenya ndahũra thimũ rĩ, matirandeithia. Ndahũrĩra aya kũu gwitũ rĩ, aya a mwena wa kũu kwao rĩ, nao matirandeithia. Rĩu aya a group nĩo manjanu makanjĩra, Grace, ko ũtangiuma nyũmba ona nĩ ũgũkua. Ĩ ngĩmonia rĩu rĩ, gwĩka atĩa na passport yakwa nĩyo menayo? Makĩnjĩra rĩu nĩ ũgũkua nĩ ũndũ wa passport? Nĩ ũgũkua nĩ ũndũ wa passport? Rĩu niĩ ngĩka atĩa? Ũkiuma? He, niĩ nĩ nguma ngenete. Ũkĩũra? Ĩĩ. Wora wathiĩ kũ? Ĩĩ ngĩthiĩ na kũu bara. Nĩ kũndũ wamenyerete gũthiĩ? Mhm. Tũkiuma taumaga nao twĩna ngari. Taumaga na ngari. Tũgathiĩ kuo na ndiamenyerete nginya kuma. No ndauma rĩ, ndakinya hau bara rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, aca reke njoke. Tondũ ngĩrigwo atĩrĩ, wathiĩ kũ? Ndathiĩ kũ? Ngĩcoka. Ndĩ hau ngĩti-inĩ rĩ, nĩguo ndonire ngari ya thigari cia kũu. Na obvious nĩ mamenyaga airĩtu a wĩra. Nĩ mamenyaga, na nĩ mamenyaga mũgeni. Rĩu njikarĩte hau rĩ, acio nĩo mokire makĩngora ha. Rĩu niĩ ngĩmera ndĩrenda gũcokio nyũmba ĩrĩkũ? Na tondũ nĩ hũrĩire andũ a gũkũ gwitũ matirandeithia na kũrĩa matirandeithia rĩ, rĩu nĩguo ndandibotirwo ngĩcokio Kenya. Nĩ twanyitana? Hau nĩho ndandiboteirwo. No nĩ ndathire tũkĩamba tũkĩigwo kũrĩa he kũndũ gũikaragwo nĩ airĩtu. Ngĩamba kũigwo kũrĩa gũikaragwo, rĩu nĩguo tũkĩndibotwo ngĩrehwo Kenya. Tondũ arĩa manjĩrire atĩrĩrĩ, no nginya ũkĩinũke nĩgetha ũthiĩ ũthondekwo mwĩrĩ nĩgetha ũndũ wa ndawa wekire atĩa? Ndawa wameririe. Rĩu niĩ ndekire atĩa? Ndacokire gũkũ ũguo. No tiga nĩ ndawa ĩyo mũtumia ũcio aheire, wĩra ũcio ndarutaga wega, na marĩ ega, na mũcara warĩ mwega. Koguo maũndũ mothe marĩ sawa. Tulikuwa sawa kabisa. Nĩguo nĩguo ndagĩcokire bũrũri. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Ndĩna mĩaka ta igana ũguo, ta ĩtatũ kuma ndoka. Ndũrĩ wacoka hĩndĩ ĩngĩ kũu? Rĩu kuma woka ĩtatũ nĩkĩ wĩkaga Kadu? Niĩ ma ndutaga wĩra wa saruni ngenete. It's a good job. Niĩ ndutaga wĩra wa saruni, nĩguo ndutaga. Haya, nĩ ndugaga ona niĩ. Nĩ ndugaga kwanza chapo. Chapo nĩ ndugaga mũno na nĩ ndugagĩra andũ chapo. Yeah. Mũndũ ũrenda kũrugwo chapo? Ĩĩ, nĩ moke ndĩma. Ĩte gwakwa ũndugĩre? Wega. Biũ kwanza, na ndugaga wega biũ. Nĩ ũgũikara kũu thikũ cigana ũna ũngĩndugĩra? Ngĩruga cabaci? Ngai, karĩ o mũthenya? Tũchapo? No cabaci, wenda chapo theri kana? Rĩu ti chapo na mũrugi? Kaĩ chapo ĩyo ũgũkĩrĩanĩria na kĩ? Aca, hatirĩ bata. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndekirwo nĩ mũthuri ũcio rĩ, niĩ nĩ gĩatũmire ndĩmwĩtigĩre. No we akĩrĩ wamũheaga rũtha nginya akĩhikanie rĩ? Nĩ ndamũheaga, no haha hangĩ anjĩkire ũguo nĩkĩ? Ona ti kaba angĩokire ahoe rũtha ũrĩa akĩhoyaga kawaida, na ndingĩaregire ma, ma ndingĩaregire. No nĩ ingĩamũheire na tũikare na thayũ. Na maybe ona thaa ici no korwo tũngĩrĩ oro hamwe. Nĩ mwaragia thaa ici? Tiaragia. No nĩ akinyĩraga, kana gaka gaka twagĩire thutha rĩ, nĩ agakinyĩraga mũno. Ici ingĩ? Ndakinyĩraga ta ũyũ mũnini. Nĩ amwendete mũno. I think augaga mwana ũyũ mũnini rĩ, ndamũrerire, we akiuga. Koguo nĩ augaga mwana ũcio nĩ aherithĩkire. Rĩu first born ena mĩaka igana waku? 25. And you look young. Ta makatĩ na mĩaka 20. Katarĩ kũiga wega. Kũrĩa nyama ya rũrĩmĩ na gũikara kwa Ngai. Ona gũkĩoha ũkĩohete wega. Ndũ? Higo. Nĩ Ngai witũ. Nĩ Ngai, nĩ gũikara kwa Ngai. Na kwaga stress. Ya kũigĩrĩra Ngai, hena maũndũ ma Ngai na Ta maũndũ marĩkũ? make. Niĩ ndakwa ti ũndũ ingĩkũhitha Ngũgĩ, ũrenda ngwĩre atĩa? Nĩ atĩa ingĩkũhitha? Nĩ ũrĩ saruni yaku? Nĩkĩ? Nyenda gũikara ngĩthiathiaga. Ndũngĩenda kũiga saruni yaku? No nyende mũno kwanza. Ndindĩrie. No nyende mũno. Kwanza, ndigage gũtindaga, ona ndige gũtinda ngiuma mabũrũri. Mabũrũri maya tũthiaga, tũtithiaga nĩ kwenda. Na ũngĩona mũndũ akinyio nĩ kuma bũrũri wao agathiĩ bũrũri ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ mũkinyu mũico. Mabũrũri maya tũthiaga rĩ, ũmenye ti free country, matikome free country. Koguo bũrũri wanyu noguo wĩna thayũ. Ona okorwo kũrĩa kwĩna mbeca, no gũtirĩ na thayũ. Wĩna mbia na ndũrĩ na thayũ. Koguo korwo mũndũ no ahote kũrutĩra wĩra kwao rĩ, Ndũngĩenda gũcoka na kũu? Ndingĩenda. Kaba rĩrona twana twaku ngũkĩ. Akorwo mamwe nĩ ũkona. Ĩ? Rĩu thaa ici nĩ ũikaraga na ciana ciaku? Ndĩnacio. Mũikaraga nao? Kana mũikaraga na kwa mamu wanyu? Ndikara na mamu. No rĩu mwanake rĩ, mwanake ndakĩrĩ gwake. First born nĩwe warĩ mwanake. E gwake. Na ti gwake, ti kũhikania yani, o ũrĩa andũ mũndũ onaga nĩ rĩu nĩ arenda kuma he mamu wao, so aikaraga nyũmba yake. Nĩ arutaga wĩra? Nĩ arutaga. Ĩ wĩ mũrathime. Ameni. You are blessed. Yes, you are blessed. Ehe. No wende kũhika rĩngĩ? Biũ kwanja. No nyende mũno. Tondũ nĩ nyendete kĩhiko na ngoro yakwa yothe nĩ nyendete kũhika. Na nginya ngĩmũhe rũtha rwa kũhikania Ngũgĩ witũ rĩ, tondũ ndirenda kũ lose kĩhiko kĩu gĩakwa nĩwona. Koguo nĩ ndendete mũno kũhika. Na rĩu no nyendete mũno kũhika. No ũhike wĩ mũtumia wa kerĩ? Ona wa gatatũ. Ai, Ngai. That is your story is so interesting. Very. Story ya gũkũra ndĩra story ndĩramĩthikĩria ndĩ mũhũtu tondũ ndirĩte kĩndũ. Na ngahingũra matũ makwa our gift of ya kũhota kũheana story. You are gifted in that. You are gifted in that you can be able to give a story and construct it and again a flow njega. Rĩu nĩ atĩa wĩkaga rĩu waiga nĩ kũ move? How do you market your job? Ta rĩu nĩ market ta rĩu page-inĩ yakwa korwo nĩ okay mũno mũno rĩ nĩ ngoragwo na group cia WhatsApp. Nĩ Facebook wĩtaga atĩa? Ni Facebook ndĩ na Facebook thaa ici. Sina Facebook. Ndũkoragwo kũu. Ndũkwendaga i. Ĩĩ, ndionaga kwĩna Ngai mũingĩ Facebook. Ha TikTok wĩ kuo? Wĩtaga atĩa? Mama yao 88642. Kũu nĩkuo ũrũragĩria. Rĩu kũu nĩkuo. Andũ mangĩkuona ũhoreire haha. Haya. YouTube no mama yao. But sasa ndio na kĩrĩa kĩratũma hingũre tondũ andũ nĩ marenda kwarĩrio nĩ niĩ athuri nĩ njaragia na athuri nja kando na kũruga chapo na Athuri tondũ salon. meraga atĩa? What do you tell men? Njugaga mũthuri ndabatiĩ kũrio auma kũ. Mũthuri ona akinya thaa 9 cia ũtukũ nĩ gwake nena kĩbandĩ ndabatiĩ kũrio kũrĩa auma, si nĩ kwake na nĩwe ũrĩhaga, ndũbatiĩ kũria mũthuri kũrĩa auma. Atumia matiũĩ kũhũra mbara nyingĩ. Matingĩhũra tondũ nũ ũhikĩte kũu? Nũ waracirio? Ĩ, nũ mũgũre? Nũ mũgũre nyũmba ĩyo? Mũthuri ena right ya kũingĩra thaa iria kwenda. Na ona reke ngwĩre ona angĩũka kĩroko wona akinya marue hau ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wamũcokia. Twĩ hamwe. Atigĩte mĩciĩ igana nja. Bata tondũ ndwĩre Ngai nĩ thengiũ. Rĩu kĩũria kĩa mũico rĩ, mũthuri waku no matũrĩ na mũhiki ũyũ ahikirie? Ĩ. Your best friend. Yeah. Mena ciana 2. Plus ciaku 3. No mũcokerere? Aca. Wamũcoka nĩguo ũrĩa mũndũ. Ĩ tondũ nĩndageretie. I want us to conclude atĩrĩrĩ, nĩwageretie, tondũ nĩwageretie, sorry. Nĩndageretie mũno. Ndageretie. Nĩ ũkoragwo na ũru na mũirĩtu ũcio wagũtunyire mũthuri? Mũno. Na tũmaga, yani, na nĩkĩo ngwendaga kwaria kĩũndũ kĩu gĩthie tondũ nĩ njiguaga ndĩna ruo rwa ngoro. Ũngĩtũngana nake ũngĩmwĩra atĩa? I'm sure nĩ ekuona show ĩno. Ũngĩmwĩra atĩa? Ndiũĩ kana no hote kwaria nake. Rĩu niĩ no mũnjĩre ũrĩa ingĩmwĩra tondũ Mwĩre harĩa, mwĩre harĩa, mwĩre harĩa. Ũngĩtũngana nake ino, mwĩre maũndũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ yaku. He. Reke ndĩmwĩre tu no. Nduma ndĩmwĩte rĩtwa kana ndĩmwĩte ũũ? Ndĩkũmwĩta. Nduma njuge atĩa ngũgitwo ta njĩra ũrĩa. Mwĩre we mũtumia wa mũthuri We wa- mũtumia wa mũthuri witũ. wakwa. We mũtumia wa mũthuri wakwa. Rĩu ngũmwĩta atĩa rĩu? Mwe- We mũtumia ũrĩa wathũkĩirie mũciĩ wakwa. Na nĩwe watũma njũke gũkũ ndĩ thaa ici nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro rũrĩa ũtũrĩte ũndũrĩtie naruo. Na nĩ watũmire mũtũrĩre wakwa ũgathũka nĩ ũndũ waku. Na kĩrĩkanĩro kiugaga ũrĩa ũgatigithania rĩ mwanga gĩkuũ. Na tondũ nĩwetĩkĩire gũtuĩka gĩkuũ rĩ, anyway, ndiũĩ ũrĩa ingĩhota gũkwĩra, ndiũĩ ũrĩa ingĩhota kuga, no nĩ ndũraga mũno mũno ndĩna ruo rwa ngoro. Na ũrĩa wanjĩkire, ndũkaneke mũndũ. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, ndũkaneke mũndũ. Na nĩ ũndũ ũrĩtie na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Mwana ũcio wa mũico ndamũrera na thĩna. Nimeteseka sana na huyo mtoto. Ma nĩ ũndũ waku, na wamenya biũ biũ wĩ mũciari. Na watũma biũ, nĩ watũma njite maithori. Nĩ ũndũ wa kũherithĩka na mwana wakwa, o ũkĩmenyaga. Nĩ ũndũ ũrĩtie na ruo rwa ngoro. No ngũrekere, no ndikariganĩrwo. Ngũkũrekera nĩ ngũkũrekera. No ndikariganĩrwo. Na tondũ ona rĩu ũrĩ o kuo. Mũrekere. Ithuĩ na korwo no akũhete rũthirĩ tũngĩamũheire rũtha ahikare ahikare na mũthuri ahikio wa kerĩ. Ona ndiarĩ na No wende thĩna. mũcokano na mũthuri waku Ona thaa ndiarĩ ici? na thĩna Ngũgĩ witũ. Thĩna nĩ mũndũ ũka gũthũkia kĩhiko gĩaku biũ biũ na akĩmenyaga nĩ kwa mũrata wake. Na kando na ũguo rĩ, mwisho no akũhũrĩra thimũ akĩnjĩra mzee wako, mzee wako ndio alinipenda kwanza, sio mimi nilimpenda kwanza. Ũguo nĩguo mũthuri ũguo nĩguo mũirĩtu ũcio atũraga anjĩraga, mũthuri waku nĩwe wanyendire, ti niĩ ndamwendire ndĩ wa mbere. Koguo nĩ atũmaga njigue ruo mũno rwa ngoro. Ona arĩ korwo tu, ona arĩ korwo mũthuri ũcio wakwa oire mũndũ ũngĩ, ona nĩguo ndamwĩraga. I wish ũngĩoya mũndũ ũngĩ itaramenya gũkĩra mũndũ njũĩ. Mũthuri waku nĩ ũmũrekeire no wende mũcokanwo nake? Niĩ nĩ ndamũrekeire, ndingĩenda tũcoka Mũthi mwethani. Ndingĩenda tũcokano nake, no nĩ ndĩmũrekeire, ona Ngai witũ no nĩ ndĩmũrekeire, tondũ ũcio nĩwe ithe wa ciana ciakwa na nĩwe watũmire njĩtwo nyina wa ũguo njĩtagwo. Gĩtĩo kĩrĩa wĩnakĩo gĩa ciana. Gĩtĩo kĩrĩa ndĩnakĩo noguo njĩtagwo nyina wacio njĩtagwo. Mũthuri ũcio wakwa nĩwe watũmire njĩtagwo ũguo. Koguo nĩ ndĩmũhete gĩtĩo gĩake. No ona ndingĩaregire ona ahikanie, no thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ gũkorwo mũirĩtu bado no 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 aranuma, nĩwona? Kĩu nĩkĩo gĩatũmire njigue na ruo rwa ngoro. Nĩ ũndũ mũndũ we mũthuri waku acoke agũbuata abuatithĩrie maũndũ matarĩ mega. Andũ andũ nĩ moĩ athuri ene. No no nginya ũkĩoe. Lakini kaba kũmenyerera kĩhiko, mũciĩ ũcio wathiĩ, mũciĩ ũcio wakora, mũthuri ũcio wakorire mũthuri ũcio mwega, ingĩakũheire tene ndũngĩamwendire. No mũthuri ũcio ũguo wamũkora, mũthuri we nĩ ũguo wakora, tiga kwenda gũthũkia mũciĩ wa mũthuri ũcio. Ona tiga kwenda kũmenya, tiga ndũkareke mũthuri mũtumia wa mũndũ amenye. Tiga kwenda tiga kwenda mũtumia wake amenye atĩ wĩ handũ wĩigĩtwo. Mũtumia ũcio nĩ aiguaga ruo mũno rwa ngoro. Tondũ mũtumia ũcio nĩ mũndũ ena nginya ciana cia mũthuri ũcio na we ndũrĩ na ciana cia mũthuri ũcio. Hatirĩ bata wa kwendaga gũturithagia andũ arĩa mwakora, andũ arĩa mwakora kuo. Ona okorwo he kĩndũ ũrarĩa kĩnene kana kĩ, tiga kwenda gũturithia ũrĩa wakora. Ũcio no ũĩkaine nĩ Ngai. You're right. Andũ matige gũturithagia gũkũ nja andũ. Reke ngwĩre kũu gwitũ gũkũ nja atumia mena ruo rwa ngoro. Tondũ wa andũ aya maroka, mũndũ oka akaingĩra akaingĩra kĩhiko-inĩ gĩaku na ti ũru. Ona Kũrĩ we megũkĩona. Ona athuri nĩ etĩkĩrie nĩ magĩe na atumia aingĩ, matirĩ nĩ metĩkĩrie. Thikũ ici athuri ti aingĩ. Koguo nĩ tũcĩe. No rĩu rĩ, andũ nĩ macĩe athuri aya na ũgĩ. Ndũkanende gũturithia mũndũ. Na reke ngwĩre Ngũgĩ witũ, ona waga kũrĩha we, wanjĩkire ũguo waga kũrĩha, ma mwana waku no akarĩha. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ma ndũkaneke mũndũ. Waku hihi no korwo nĩ agekwo ũrĩa wanjĩkire, kana mwanake waku, kana we mwenyewe. I shall be well, well. No Ngai no akũrathimĩte Kadu. Ũkĩrerete ciana, mwana gũkinya mĩaka 25 rĩ, nake ũcio ũngĩ na mĩaka 24 rĩ, nake ũcio ũngĩ na mĩaka igana, trust born? 13. 13. Ĩĩ. No ũkĩringithanio na nani ndĩna ithatũ, wa mbere na mĩaka 3 manyitanĩte ũguo. Ngai ekũhete grace nyingĩ. Ũyũ ndĩmwĩraga nĩ thengiũ. Ona tiga ona No wende kũgĩa kana kangĩ? Mũno kwanja. Niĩ nyendaga ciana ithathatũ. Ĩ Kadu nĩ ũrĩ wanyua bangi? Nĩkĩ? Aca. Nĩ ũrĩ wanyua? Ĩngĩnyua. Ndirĩ ndanyua. Ĩngĩnyua Ngũgĩ. Tũikana haha nyuĩte ĩyo bangi. Ĩra mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ watwĩra TikTok wĩta mama Mama Yao. Mama Yao TikTok na YouTube, na namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkinyĩra? 0708 631 632. Nĩ ndĩrenda nĩ ngũthiĩ gũthikĩrĩria njigue maũndũ marĩa wĩraga athuri. I want to listen. Nĩ ngũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ hurũkĩte oro ũguo, thikĩrĩrie maũndũ marĩa wĩraga athuri. Ndĩmeraga Ĩĩ. Tũmaũndũ twega. Namba yaku iga nĩ? 0708 631 632. Namba marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Grace Wangari. Wĩkĩri na andũ harĩa magũgũthondeke. Manjikĩrie kanyamũ. No were gũikĩrio. Ĩni wega, wega. Ũkĩmere. Namba yakwa nĩ teo mwaigua ndauga, na nĩ ndutaga wĩra wa kwarĩria athuri na atumia. Na ona mũgĩkĩnjigĩra kawĩra, ona mũngĩigua mũthuri wĩ handũ ũtarĩ na mũndũ, niĩ ona akorwo mũka nĩ akuire, ndirenda kũmenya oragirwo nĩ kĩ. Niĩ ngĩrĩ na ũingĩ, ndĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoki, ndĩna ũngĩ wĩtagwo Kamũigua. Ĩ, he, ndĩrenda kũhika niĩ. Tũtigathiĩ No, mbere. no ndikwenda mũbugo. Niĩ ndienda mũndũ ũka kũiga hau gwakwa. Ndwenda mũbugo? Ndienda mũbugo. Mũbugo nĩ ĩrĩkũ? Mũbugo nĩ mũndũ ekaga arĩage na anyuage na ndamenyaga kũrĩa ciumaga. Ũcio nĩ wĩtagwo mũbugo. Ndienda mũbugo. Ndikwenda mũbugo gwakwa niĩ. Namba yakwa nĩ ĩyo mwerwo. Na mũbuate TikTok mũni follow. Njĩtagwo Mama Yao 88462. Thank you very much. Thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũhe rũgano rwaku. It's a very, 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 very interesting story. Na nĩ yatũbundithia kaũndũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũgũgũfollow na tũgũgũsupport rĩrĩa tũkũhota gũthiĩ. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya we ũratwĩrorera, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ, nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩcera kũndũ ngũrani ngũrani, andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakũhe ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkwenda, no wende gũthiĩ Mombatha, no nĩ kũrĩ kambuni nyingĩ cia tours. Ona Marvel Hills no kambuni ya tour. Wenda gũthiĩ Mombatha, makũbukĩra mũkawa, makũbukĩra ũrĩa ũkoywo airport, makũbukĩra angĩkorwo nĩ ta Masai Mara ũrenda gũthiĩ guide, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ Dubai, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ Malaysia, mabũrũri macio mothe Marvel Hills marutaga wĩra wa gũthondekera andũ ng'endo. Wĩra ta ũcio. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ gũcera ta kũndũ ta December, nĩ ũrenda gũthiĩ kũndũ, ũcerie family, no ũcĩvage nao kahora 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 nao, nĩgetha magũteithĩrĩrie gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ. Koguo we ũratwĩrorera, toguo ndĩrera Kadu haha, you can take advantage of the season, teng'era kũrĩa gwa Marvel Hill Safaris, book an appointment kũu ũguo, banga ng'ano ng'endo ciaku, no ũthiĩ Masai Mara, no ũthiĩ Mombatha, no ũthiĩ Diani, no ũthiĩ Nairobi, no ũthiĩ Nanyuki, kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Megũkũbangĩra kila kitu na maũndũ mothe makorwo me mega. Namba icio nĩ 0718 nĩcio ci hau nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra. And finally nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo Phone Place, nĩ ũraigua ngĩaria ũhoro wayo? Phone Place nĩ kũndũ kũrĩa andũ arĩa mendagia thimũ iria legit thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya metagwo Phone Place Kenya. Makoragwo kũrĩa Nairobi, Bazaar House, haha ũguo Moi Avenue. Ũngĩenda kũgũra thimũ ciothe legit nĩ kũu ũguo, ũngĩenda kũ upgrade thimũ yaku, ta rĩu thimũ yaku wende kũ upgrade, ũthiĩ kũu ũguo wongerere kĩndũ kĩnini ũnengerwo thimũ njerũ. Ũngĩenda kũgũra tablet cia ciana, ũngĩenda kũgũra indo cia gaming, nĩwona matukũ-inĩ andũ aingĩ mareka indo cia gaming, indo cia gaming nĩ kũu gwa Phone Place. Ũngĩenda kũgũra indo cia gwĩka content ta ũreka TikTok, ma ring light na kĩguo na matawa ta macio nĩ marakwenderia. Ũngĩenda kũgũra, nĩkĩ kĩngĩ? Nĩ indo ciothe ũrabatara ciĩgiĩ thimũ kana ona thaa, Phone Place nĩ makoragwo meho. Na especially season ĩno ya Easter, marakwĩra wagũra ona kana wĩ Mombatha kana wĩ kũ, gũtransportwo nĩ free. Free delivery. Free delivery. Angĩkorwo wĩ within the CBD, mathaa matano matatũ ũguo gũkinyĩte. Angĩkorwo wĩ within the ranch, ũtarĩ, ĩtagwo atĩa? Tigana na gĩthũngũ. Kũndũ kũnene within 24 hours ũgakorwo wamũkĩrĩte mũrigo waku ũreheirwo oro kũrĩa ũrĩ. So ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ nĩgetha magũikie mbere, and finally gũtigana Terrain Africa. Thank you. Thank you. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kago nĩ kuma kwa Promito. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa, ngũkĩte kuona mĩgũnda yao mwena ũyũ wa Matu, mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩtagwo Miami Court 001 gũkũ mwena wa Matu. Ngũkĩte kuona mũgũnda ũyũ tondũ gwĩ customers amwe aitũ marenda tũmakĩre kuo. Na mũgũnda ũyũ ngũkĩte kuona nĩgetha tuone mwakĩre ũngĩkorwo ũhana atĩa, materials cingĩkorwo cikiuma kũ, na nginyagia tĩri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ design irĩkũ cingĩingĩra nakuo. Ndĩrenda gũkwĩra angĩkorwo nduonete mũgũnda ũyũ wa Terrain Africa, na we nĩ ũtũraga wendete kwĩrirĩria kũ-own kaploti gaku handũ ũngĩcoka kwĩyakĩra kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ũyũ nĩ mũgũnda ingĩkũrecommendera. Ndĩ haha nũgamĩte he mũgũnda ũyũ and it is a nice nice place. Ũngĩrũthĩrĩria area ĩno, investment iria irathiĩ na mbere, development iria irathiĩ na mbere area ĩno nĩ class 1. Gũkũ no wĩcirie tiga nĩ gũkĩrwo nĩ matu, wahota gwĩciria twĩ Ngong'u kana twĩ Kitengela kana twĩ Juja tondũ wa ũrĩa kũhana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda na nĩ ũĩ nĩ marendia na mbei njega mũno, please wĩtĩkĩre gũka gũkũ gwa Terrain Africa, ũmere exactly mũgũnda ũrĩa Jimmy arathiĩte gũcera, ũcio nĩguo ũrenda. Nĩ manjĩrĩte atĩ angĩkorwo nĩ ũkũgũra cash money nĩ 350,000, angĩkorwo nĩ ũkũgũra na mĩeri 3 ũkũrĩha 380,000, angĩkorwo nĩ mĩeri 6 ũkũrĩha 420,000, nao mĩeri 6 ya kũrĩha. Ndũgeterere rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũbuka mburoti yaku o rĩu ũtanathira. Mũgũnda ũyũ ti mũnene, is a very small land kũringana na mĩgũnda ĩrĩa mendagia, ũguo nĩ ũgũtharanwo na ihenya mũno makĩria. Take advantage, ũhũre thimũ gwa Terrain Africa, namba iria ũkoragwo wĩkĩrĩirwo haha, ũmere harĩa ndĩronire Jimmy wa Promito arũgamĩte nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio nĩgetha ũmbuke oro na ihenya. Ndingĩkũhĩtithia, ndĩrakwĩrĩra handũ hangĩgũteithĩrĩria. All the best. Thank you very much.